Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie wĩra. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwehagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgoocwo tene na tene. Ameni. Mwathani nĩ tuoka mbere yaku Saturday ya ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho makĩria nĩ tondũ wa ũguo ũtwĩkĩte wega ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo Ngai. Watũringaringa, watwarahũra, watũhe mũthenya ũyũ tũtarĩ tuona Mwathani. Tũgakwĩra nĩ thengiũ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku nĩ tondũ wa gũtũtua matigari maku. Nĩ tondũ twĩrĩgaine haha mũthenya wa Saturday na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera mĩtino na mogwati. Ona rĩera rĩna mĩrimũ ũgatũgitĩra kiumia kĩu kĩgima twacoka kuonana rĩngĩ. Ngumo na ũgoci ciamũkĩre nĩ kũrĩ we Mwathani. Nĩ twakĩenda kwambĩrĩria wĩra Ngai, twakũhoya hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twakũhoya gwĩtĩkĩrĩka nĩyo favor yaku twĩtĩkĩrĩke igũrũ na thĩ na twĩtĩkĩrĩke nĩ athikĩrĩria aitũ Ngai. Ũtũrathime mũthamaki tũkĩambĩrĩria ona gĩtagatĩ-inĩ na tũkĩrĩkĩrĩria. Tũrathimanĩria hamwe na arĩa tũrutithanagia wĩra nao ona mĩtambo ĩno ya Kameme nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ ũiguaga na ũkahingia. Twetĩkia mau twakũra nĩ waigua na wahingia. O rĩtwa nĩ rĩa Ithe Mũriũ na Roho twetĩkia tuge amen. Amen. Aya, asante. Mũndũ ũgwĩtwo James Ibũrũ wa Ngarĩ ndĩrona nĩ agũrĩra TV Congratulations, ya James. mbere biũ na ciringi 29. Mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Wairimu onake ndĩrona nĩ agũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. Ũguo mũthĩ indo irarekererio kũrekererio kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya soko murwa. Star 292 hash ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu. Prince Simon. Suriata kwarĩ na njamba ya ita rĩtwa rĩayo yetagwo Naamani mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ kĩrwegethamba rũĩ rwa Jorodani njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ kĩrwegethamba rũĩ rwa Jorodani. Yeah. Nayo njamba ĩyo ya ita ĩgĩthiĩ gwa Isiraeli ĩgĩkinya mũciĩ kwa Elisha yabataire kũhonio mangũ mayo kĩrwegethamba rũĩ rwa Jorodani njamba njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ kĩrwegethamba rũĩ rwa Jorodani. Yeah. Njamba ĩyo ya ita ĩkĩigua yahiũha kĩongo nĩ kũnyarara rũĩ rwa Jorodani yaririkana njũĩ cia Ndemesiki gĩtũmi tondũ yarĩ ya mandaraka. Yeah. Producer njamba ĩkĩhiũkĩrwo nĩ ta ũthiĩte wĩna mangũ ũkerwo ũgethambe harĩa Nairobi River waririkana nĩ kũrĩ Chania na Thagana. Yeah. Na Tana River na wĩna mbeca na nĩ kũrĩ na swimming pool kana hĩndĩ ĩyo gũtigarĩ ũcoke wĩrwo ũgethambe rũĩ rwa Nairobi. Nayo njamba ĩyo ya ita ĩkĩigua yahiũha kĩongo nĩ kũnyarara rũĩ rwa Nairobi River yaririkana gũracania na ami gĩtũmi tondũ yarĩ ya mandaraka njamba njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ kĩrwegethamba rũĩ rwa Jorodani. Yeah. Haya, haleluya. Njamba ĩyo ya ita yakinya Jorodani ĩkĩrwo ĩthambe maita macio mũgwanja rĩrĩa thambire maita macio mũgwanja mwĩrĩ wayo ũkĩhana ta wa kana njamba njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ kĩrwegethamba rũĩ rwa Jorodani. Yeah. Nayo njamba ĩyo ya ita ĩgĩkinya Isiraeli, ĩgĩkinya mũciĩ kwa Elisha, yabataire o kũhonio mangũ mayo. Tondũ tondũ yarĩ ya mandaraka, njamba njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Ĩrwo ĩgethambe rũĩ rwa Jorodani. Nĩnjikĩtie maitho na mbere yakwa, ngona hena rũĩ rũriku mũno, na nĩ rwarie mũno rũtangĩringwo nĩ mũndũ ũtekuĩire mũrũ wa Ngai. Ĩ woi woi woi, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ho matingĩningia, arata marĩ ho matingĩningia, ndagethie mwaki-inĩ wa nginya tene. Yeah. Arĩa othe manyitĩte rũgendo rũrũ, mũcokeri njĩre gũthiĩ mwaki-inĩ, nake ũrĩa ũkũremwo nĩ kũrũringa, egũtũũra kayaga tene na tene akauga wai, wui, wai. Ĩ woi woi woi, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ho matingĩningia, arata marĩ ho matingĩningia, ndagethiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene. Yeah. Hallelujah. Gĩtonga kĩa Lazaro nĩ kĩarĩrire, rĩrĩa kĩahoyaga itata rĩa maĩ, mũrĩmo wa muoyo kũrĩ Lazaro, na mũkuru mũnene ũtangĩringĩka. Ĩ woi woi woi, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ho matingĩningia, arata marĩ ho matingĩningia, ndagethiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene. Ona mũndũ ũgwĩtwo John Gĩtaũ ndĩrona nĩ agũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo TV kũrĩa gwa star 292 hash. Ingĩra kuo oro rĩu onawe wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda. Indo nĩ nyingĩ kũu, kwanja harĩa ha gatangi ka maĩ ndirĩ ndĩrona mũndũ gũthũka ho oro rĩu star 292 hash. Arĩa othe manyitĩte rũgendo rũrũ, mũcokeri njĩre gũthiĩ mwaki-inĩ, nake ũrĩa ũkũremwo nĩ kũrũringa, egũtũũra kayaga tene na tene akauga woi. Rĩu rĩu gatonya rĩu angĩkaya ũũ, rĩu nĩ mũraihu rĩu thauti ĩgĩkauma harĩa rũgongo. Woi, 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 woi. Rĩu nake Stacy rĩ, woi woi woi, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ho matingĩningia, arata marĩ ho matingĩningia, ndagethiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene. Hallelujah. Yeah. Gĩtonga kĩa Lazaro nĩ kĩarĩrire, rĩrĩa kĩahoyaga itata rĩa maĩ, mũrĩmo wa muoyo kũrĩ Lazaro, na mũkuru mũnene ũtangĩringĩka. Ĩ woi woi woi, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Aciari marĩ ho matingĩningia, arata marĩ ho matingĩningia, nĩ ndagethiĩ mwaki-inĩ wa nginya tene. Yeah. Maithori maya ngũkũrĩrĩra nginya rĩ, tondũ nyonaga ta wendaga kũherithia. Ũrengũrĩragĩra ta kana karũkenge, ngiugaga mbunde nyiki nĩ ta ndarogirwo. Woi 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 kĩndũ wakwa, Ĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendi wendaga atĩa na ndũgakengeta ta ngũkũ. Ĩkanokia niĩ ta ng'ombe. Mm. Mm. Mami na baba maiguaga niĩ ngĩrĩra, magokĩra ũtukũ mecirĩtie atĩ ndĩ mũite. Moka rumu yakwa magakora ngĩrĩra, nyitĩte mbica yaku ngoro ĩkĩgirĩka. Woi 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 kendo wakwa, ĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendi wendaga atĩa na ndũgakengeta ta ngũkũ. Wangarĩ wa Macharia, Wangarĩ ndũgĩkengete ta ngũkũ. Akũu nĩ gũkũga gũkengeta rĩ, gũkengeta nĩ kĩenda kũrekia. We. Ĩno nĩ thĩnjwo. Kũu nĩ gũkũga. Rĩu ĩkĩgamba ũguo ũrĩa ũmenye nĩ yarekia. Rĩu nĩ ĩgĩetha ha kũrekeria. Nĩ harĩ different ĩgĩetha ha kũrekeria na yarekia. Ĩgĩthiũrũrũka ta cũcũ mũkũrũ atete cabi. Makũnia igũrũ ikũmbĩ. Yarĩkia kũrekia. Yarekia rĩ, ũkaigua yumĩte puruputuputu. Zaimo. Na ngũririkanie tarĩki 23 na tarĩki 24 June, kambuni ya Pwani Oil kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũgacera matũra ma Ol Kalou kũrĩa makanyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Maya nĩ maguta marĩa makoragwo marĩ soft magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka wega na ona ndĩrahitha iria. Na oho Pwani Oil nĩ marakũrehera kĩndũ kĩretwo Ama Energy. Ĩno nĩ supplement ĩrĩa ĩheaga ng'ombe yaku hinya ĩgatũma ona yongerereke thĩinĩ wa production kana maciaro. Koguo maguta ti mangĩ nĩ ma Sawa Milking Jelly. Na kĩigo magagĩkorwo kũu kũrĩa Ol Kalou. Tarĩki nĩ 23 na 24 June. Na ũririkane kũrĩa gwa Soko Murwa andũ no indo maregũrĩra. Oh, yes. Ũka kũu andũ no indo maregĩra wĩ ũrĩ o hau. Saturday. Rĩingĩre thĩinĩ wa thoko na ũrabatara ciringi 20 nginyagia ciringi 50 peke yake. Waiguĩte kũ TV ya ciringi 29. Ulisikia wapi? TV ya ciringi 31. Rĩingĩre thĩinĩ wa thoko oro rĩu indo ici ciothe ũgũcikora kũu. Na oho kwĩna nginya kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ smartphone. Oh yes. Rĩmwe nyonaga nĩ niĩ ngũringagĩrĩria, nawe ũkanjĩtĩra wona ũrĩa ngwendire. Ona ti ta ruo njiguaga no ngĩkĩa atĩa, na ĩ mũru ngũnyuage rĩa ĩrĩ hĩa yanyua. Woi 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 kendo wakwa, ĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendi wendaga atĩa Wangarĩ ndũkĩgambe ta njege. Ĩyo nĩ thenge. Njege ndĩgambaga ũguo. Ĩgamba, ndũĩ waigua njege ĩkĩgamba we? Ĩgamba, Watũhenia rĩu. Rĩu nĩwatũhenia. Arabu he kaũndũ ĩyambaga nĩgetha mĩguĩ yume. Ĩngĩenda gũikia mĩguĩ. Ndaririkana rĩrĩ. Tũrĩ ihĩ, nĩ mwacindanaga gũthũkia rĩera. Ũkahĩtania ũgakorwo nĩ ũkũhũnĩte. Ũgathũkĩria kĩnyara. Bara kabisa. Ukienda kwĩganithia. Ukienda kwĩganithia. Kĩrĩa njetereire no kiugo kĩa mũthia, ũhũthahũthĩrie maithori hakiri nogoke. Onayo ngari ya hũme cenjagia ngia, nengera kĩrĩa ndĩrenda ta itondi ya wendo. Woi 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 kendo wakwa, ĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendi wendaga atĩa Paũlũ ndũkĩgambe ta thegere. Ndũraigua thegere kĩgamba? He kĩho gĩtũrĩkaga ũtukũ, magĩtaga gĩtore. He kĩho gĩtũrĩkaga ũtukũ. Gĩtore? Ate? Kaĩ makaga rĩrĩa rĩaruta wĩra kwa KWS. Eh. Ndũĩ. Ũkĩ. Ĩrĩaga ũkĩ, ĩrĩaga nginya makorogoca. Eh, thegere nĩ koru. Thegere thegere nĩ tha Mĩratho ya njũkĩ. thegere nĩ ĩthamagia njũkĩ wa ngarĩ. Thegere. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Ĩyo ĩhũthagĩra tear gas. Yes. Ĩngĩthiĩ mwatũ-inĩ ĩrekererie tear gas wega. Mũgũthiĩ gwetha njũkĩ ingĩ. Woi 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 kendo wakwa ĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ mũnyendi ũkwenda atĩa gatonye ndũkĩgambe ta njirabu rĩu gatonye no agambire ta njirabu nake wahianyũ rĩ rĩu gatonye rĩu nĩ mũraihu nĩkĩo aragamba ta, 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 ta njirabu rĩu nake wahianyũ no agambire ta gaturu gaka kanini kĩa mũtini wĩ mũraihu. Nĩ mũgũcemania. Wahianyũ ndangĩũka ũmũthĩ. Ĩgatonyera iga nĩ mũgũcemania. Rĩu nake ngoni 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 no agambire ta thenge. Wow! Ĩgathaia. Nake wahi nake ũrĩa rĩ nake gathaia rĩ mamenye rĩu nĩmamenyete gũkorwo na ngoni rĩu nĩmaburuaga marĩ erĩ rĩu nake gathaia agatheta gathenge kamwanake. Wow! Wow! Rĩu nake ngoni wow! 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 Rĩu nake gathaia nĩ gathenge kamwanake. Wow! Ũkandani ũtũthomere mohoro nake mũthikĩrĩria gũthũke kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya soko murwa star 292 hash star 292 hash. Nake Dan Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College kũrĩ arutwo. One of the best escapes from the prison of procrastination is to take even the smallest steps towards your goal. We mũrutwo warĩkirie form 4, the way to get started is to quit talking and begin doing. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na chance to begin your career kothi-inĩ ta interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, advanced healthcare assistant kana caregiver na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Thika Road campus, Nairobi campus ona kana Ongata Rongai campus. No tũhũrĩre thimũ 0 111 030 100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. 5 4 3 2 1 kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Tũrahoya thirikari tondũ nĩ kũrĩ kũndũ hihi tũngĩonio kana tũthondekerwo thoko tũthamĩrie mawĩra maitũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno ihinda rĩrĩ. Ciana twĩna ciana ũi baba ĩ ciana ciakwa mairĩraga ikanjũria mami kaĩ twahĩtĩirie ũma Ngai. Tafadhali serikali tembea huku iteithie, utusaidie umalize hiyo pombe ya 25 na 30 juu imerudi na njia mingi na njia ambayo haifai. They are stealing everything. They are even selling passport. Wanasema ati ni injury time. Sisi anaenda nyumbani wachukue ile kitu yote iko. They are stealing everything. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ CKL Africa. Mohoro nĩ ma thaa 5 rũcinĩ amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina aikaria matũra ma Karigo-inĩ na Irutia Mũgaci na marĩa marĩ kaunti-inĩ cia kaunti ya Nyĩrĩ na Laikipia no gũkaya marakaya thutha wa ũici wa mahiũ kuongerereka marauga ona thengia ya gũkorwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Nairutia Kieni oro hamwe na Ngobiti gũtirĩ ũteithio monete nĩ riboti ya Gĩcukĩ wa Ng'ang'a. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga kwa mĩeri 2 mĩhĩtũku matirakoma kuona mahiũ maraiywo nĩ andũ marekũa maranyitanĩra na maabitha a borithi gũtabania ngero ici. Ndĩna mĩciĩ 4 ĩrĩa iyĩtwo na harĩ ĩngĩ 3 ĩtemtĩtwo makaiguĩka magoka makaiguĩka makora na mora matirora marathiĩ magakoma handũ akorwo nĩ maga kũiya gũkũ magathiĩ mũciĩ ũcio ũngĩ. Na ndarora thaa ndona nĩ ndagĩka ta 30 kuma rĩrĩa njiguire kwaringithio rĩa mbere no harĩa mokire kũrutĩra ng'ombe yakwa rĩ mokire kũruta hau thaa 6-inĩ. Gwakwa rĩ niĩ ndokĩrire kĩroko ngĩkora nĩ gũtue chain link hau mwena wa gate na mwena ũyũ ũngĩ wa kĩanda ngĩona tarĩ hau gate nĩ tarĩ ho maingĩrĩire kĩanda naho hagatuo space nene tondũ ng'ombe yenyewe ndĩonaga rĩ Tarĩ ho mang'ang'anagĩra kumia ng'ombe no niĩ ndiaiguire ĩgĩthiĩ. Hamwe na ũguo makiuga mang'etheirwo nĩ ng'aragu kuona mbembe nĩ cianjĩtie kũũma nĩ riũa na rĩu magatũngio thĩna ũngĩ nĩ ũici wa mahiũ ũrĩa metagĩrĩra harĩ gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. Ũyũ nĩ thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa ũngĩ tondũ rĩu rĩ nĩ wakuo ng'ombe rĩrĩ nĩ riũa nĩ rĩaihũra gũtirĩ handũ hena hena gũtirĩ irio twetereire atĩ nĩ tũkũgetha irio ici nĩ ng'ombe nĩ ciathiĩ twatigwo rĩu na thĩna makĩria wa thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo na tondũ ng'ombe icio rĩ rĩu mai matha rĩ ng'ombe icio nĩ ciategemeaga iria tondũ nĩ irakamagwo iria rĩrĩa arakamaga rĩ nĩrĩo baida yake mũico wa mweri. Rĩu tũrambia kwanja na ng'aragu nginya wambe ũmenye ti ũrĩa kwĩna mbeca. Nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana, aikari aya makĩhoya gũcenjerio maabitha a borithi mwena ũcio kuona nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Nĩ twambe twehererio borithi nĩ ciambe nĩ cieherio cibatiĩ kweherio tũreherwo borithi na, na wa mbere karigũ-inĩ gaka rĩ tũtũraga tũrehagĩrwo borithi arĩa mostly mathiaga makoragwo marĩ drunkard mũthigari rĩ atĩ atindaga atindaga kĩrabu gũkũ kuma kĩroko arĩinũka hwainĩ arĩ mũrĩu rĩu mũthigari ũcio nĩwe wetereire ngamũripotere atĩ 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 aheo atĩ nĩ ekũndungatĩra. Mwena-inĩ wa security no njuge twandĩkĩirwo NPR na NPR tũhetwo ũmwe ũcio ũmwe ndakoragwo arĩ mũiganu tondũ twareherwo borithi aya angĩ tũrehagĩrwo rebi. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Nairutia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Mũingĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ ũhinyĩrĩirio gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na kũiga mũthithũ thothaitĩ-inĩ itanya-inĩ rĩa gwĩkũria na kwĩgacĩrithia. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe ũrathagathaga kana nĩwe ũthagathagĩte riboti ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa sacco ĩno Martin Mũhũhũ atarĩirie na gũtũgĩria mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte ya kwambatĩria ũtonga wa amemba na gũkinyĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Kwĩna mĩgũnda ya andũ mararĩma mbembe, angĩ makarĩma nyanya, nyanya iria njega thikũ ici cirauma Laikipia County itirauma Kirinyaga. Ndarora kũrĩ andũ mararuta biacara cia kũnorithia ng'ombe, makendia beef, andũ acio othe tũramera twĩ haha nĩ ũndũ wanyu. Angĩkorwo he ũndũ tũĩ na twanaruta mĩaka mĩingĩ, mĩaka 33 ĩrĩa tũkoretwo kuo, nĩ kũruta wĩra na arĩmi. Marĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi Michael Mũrĩithi matarĩirie na kuga thothaiti nĩ iteithĩtie na njĩra nene harĩ kwambatĩria ũtonga wa bũrũri, kũnyitĩrĩra arĩmi, onjoria na mbeũ njĩthĩ kũgerera ngombo cia marĩhi ma thĩ ma njoherera. Na kaunti ĩno ũngĩmĩrora nĩwe ĩtigarĩte na ng'ũndũ nene kũndũ andũ mangĩũka magĩe na ũikaro magĩe na ng'ũndũ nena nene na mahote gũkũra. Twarora ta Unitas tũrokire tũrathiũrũrũka na kaunti ĩno tũrona potential nene mũno na tũrona andũ metereire partner. Sacco ĩno ĩranĩire gũtabania gĩthomo kĩa ũigithia na ũkũria nĩguo kũhingũra meciria ma mũingĩ matũũra-inĩ. He kĩndũ twĩtaga MID kana Member Information Days nĩ cigũkorwo cigĩthiũrũrũka gũkũ ona rĩu no tũrathiũrũrũka tũkĩmamenyithagia atĩ Sacco ĩrutaga wĩra atĩa na ĩthiaga atĩa. Twa recruit mũndũ atuĩkaga member na member nĩ endaga gũikara agĩthomithagio na akamenya makinya marĩa tũrakinyũkia. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ngatho cia mwanya Francis Mwangi wa Wawĩra. Na tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Kiambu Mercy Nũngari arauga atĩ angĩkaiyũkia gĩturwa nĩ agatindĩkĩrĩria mũtaratara wa watho wa kũhũndũra mũbango wa gũthaitĩra atumia aritũ Linda Mama. Arauga nĩ gĩconoko kĩnene ma thirikari gũteanĩria mũtaratara ũcio o rĩrĩ atumia makoretwo makĩhingĩrĩrio mathibitarĩ-inĩ makĩhingĩrĩrio mathibitarĩ-inĩ nĩ kũremwo nĩ gũkinyanĩria marĩhi thutha wa gũtanahĩrwo na ciana cia ngenge. Aratĩtĩrithia atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ndũraruta wĩra. Ũndũ ũrĩa tũronire Ruiru thibitarĩ ĩyo nĩ mbica ĩrĩa ĩ mathibitarĩ maitũ mothe, nĩ tondũ nĩ kuonania SHA ndĩraruta wĩra. Na niĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga ndĩrirĩrie mũno gũkorwo ngĩthiĩ mbunge ĩno ya kĩbũrũri, ũndũ ũmwe nĩ atĩ niĩ nĩ ngenda gũtigĩrĩra nĩ ndatetera Linda Mama ĩcokio, tondũ gĩtĩ kĩu kĩa women rep nĩ ũhoro wa mũtumia na ciana na vulnerable, yani mũndũ wĩna mathĩna. Na rĩu rĩ ciana nĩ nyingĩ mũno ikĩrĩirie thikũ thibitarĩ, acio ona nĩ anini, thibitarĩ citũ ciothe nĩguo ihana. No rĩrĩa twarĩ na Linda Mama tũtionaga maũndũ ta macio. Ũguo rĩ kĩhonia rĩ nĩ tondũ mbunge ĩno nĩ ĩrakĩeheririe rĩ, Ngai atũteithie tũthi kuo tũcokie maũndũ ta macio marateithia andũ aitũ. Ningĩ no atũgĩrĩtie ambunge arĩa marakorirwo magĩteanĩria mũtaratara wa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2026 2027 ona thengia ya mũtaratara ũcio gũkorwo ũkĩhĩtũkio nĩ mbunge ĩyo ya gĩbũrũri. Ambunge aitũ othe arĩa mũrarũgamire na ithuĩ, mũrarũgamire na Wanjikũ, mũrarũgama na kĩhoto, mũravũtĩra finance bill no inyuĩ tũgũtũra tũmũririkanaga na nĩ mũgũtũra mabuku-inĩ ma kĩririkano. Aya ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ World Cup mũguĩmi wa bao kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United Matthews Cunha na njata ya Real Madrid Vinicius Junior nĩ marabungĩire timu ya Brazil na yandĩkithia ũhotani wa bao 3-0 magĩthaka na Haiti. Rĩu Haiti nĩyo timu ya mbere gũkũrithio na kũinũkio kuma World Cup ya mwaka ũyũ. And that shot is saved, and on the follow-up, it's going to go into the Haiti net. It's going to go down as an own goal. But Brazil have scored just before the midway point of the first half at the Philadelphia Stadium. It's a counter that starts now for Brazil. Vinicius Junior slips it through, and then it's fired into the roof of the net. There's no doubt this time Cunha has the goal. Brazil have two. And again, Haiti caught flat. Vinny Junior's in, and Brazil have three. Aya onayo timu ya Turkey nĩ yanũrirwo bao 1-0 nĩ Paraguay na kũrutwo thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup bao ĩrĩa ĩbungirwo nĩ Matias Galaza. Paraguay can afford to lose and still make the last changes. What a start! What an incredible start! Paraguay in front. It's the fastest goal of the tournament. And it has been scored by Matias Galaza. Rĩu no ũrũmĩrĩre ũrĩa mbĩtĩka cia World Cup irathiĩ na mbere na njĩra ya kũheo ndari o ũrĩa cireyumĩria live and direct kuma iharo-inĩ. Ndari icio ũraheo nĩ K24 TV, K24 Plus na K24.digital. Mangĩ mohoro thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ CKL Africa kwa makĩria ma mĩaka 100. CKL ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa mahiũ. Ũrĩ na Maclick Super, Diamond VXPC na Cooper Cooler Advanced. O mũrĩmi nĩ arĩregagĩrĩra umithio mũnene na production ya igũrũ ya iria. CKL, doing more with you. Kameme. Mwago wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kameme Classifieds. Containers nĩyo kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa matangi ma maĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 35 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu marĩ na gĩkeno magĩkũrehera itangi rĩerũ rĩa rita 5,000. Itangi rĩa Kentank rĩthondeketwo na ũigĩrĩrĩki tekinoronjĩ ya kĩrĩu na rĩgathondekwo na food grade virgin materials. Kentank marakũra wĩthemane na tũrĩa nĩme tũrĩa tũhũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria. Wĩ mwena wa Nairobi no ũgũre itangi rĩa Kentank kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ nĩyo 0730 832 000. Wĩ Mombasa hũra 0730 832 060 kana ũgũre hardware-inĩ o yothe ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Kameme Classifieds. Ĩ nĩ wĩiguĩte ũrĩa NCBA mena discount ya mwanya kũrĩ matereba na ene ngari? Ingĩra kĩnyuĩro kĩa maguta kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ. Wĩkĩre ngari yaku maguta ma kuma 3,000 gũthiĩ na igũrũ ũheo 10% cashback. Ũrabatara tu o kũrĩha na debit card kana credit card ya NCBA kwĩgĩra discount ĩno. Kũmenya maingĩ megiĩ NCBA Fuel Cashback Campaign nĩ tũkĩanahũka na Gatonyo wa Mbũgua na MC Coconut. NCBA, go for it. Terms and condition apply. Okay, game imejipa. Jazi sijui ni dunge ya Morocco ama Brazil. Brazil, jogo bonito, the beautiful game. Lakini pia counter attack za Hakimi ni moto. But wait, Morocco akiamua kwenda all the way itakuwa moto. Ama nivae Morocco ndani, Brazil juu. Wakishinda nivue hii, nibaki na hii. Hey, mwecheche msee. Moto msee. Ayaya, I haven't even drank my coffee yet. Inachangamsha. Hey, kabaridi vizuri. Can you feel it? Coca Cola. The excitement is building. The anticipation is real. Every sip brings you closer to the moment. Feel it all with Coca Cola. Game ni moto, Coke ni baridi. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetĩkĩre gũkwama nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kwandandũra biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking, ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biashara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria bataire wĩra-inĩ waku, indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Shabiki wa mũbira, thikĩrĩria, World Cup nĩ ĩnyitĩte thing'a na ũĩ atĩa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩrorera ciĩko ciothe cia mũbira wĩna Coke hehu, kana ũrĩ na arata aku a mũbira kana ũrĩ wika, horeria pressure na Coke ĩngĩ hehu. Wĩnyitĩre Coke ĩngĩ hehu na ũthiĩ na mbere na gũkenera, nĩ tondũ game ni moto na Coke baridi. Gũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ World Cup na Coca-Cola, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mũrĩmi, ng'ombe ciaku nĩ cirakũhe iria inini kũrĩ ũrĩa ũratanya? Nĩ iroya ihinda iraya kũnyita ndume kana kũrwara mahinda kwa mahinda? Kĩhonia rĩ, ti gũcihe irio nyingĩ, nĩ mĩrĩre mĩega. Rĩrĩa ng'ombe ciaheo minerals, nutrients na indo cia gũcihotithia gũthĩa irio cigananĩirie na irĩ na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ cigĩaga na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikahota kũhũthĩra irio wega ona igakũhe iria rĩingĩ. Maclick Super ĩheaga ng'ombe ciaku minerals cia bata cia gũcihotithia kũnyita ndume na kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nayo Cooper Cooler Advance ĩciheaga proteins na hinya ũrĩa irabatara nĩguo igakũhe iria rĩingĩ. Diamond V XPC ĩteithagia ng'ombe ciaku gũthĩa irio na ihenya na gũcithĩa ciothe, na oho ĩgaciongerera ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ. Maclick Super, Cooper Cooler Advance na Diamond V XPC nĩ igeretio na ikahĩtũkio na nĩ cia kuma CKL Africa, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi ihonia cia kwĩhokeka kuma mwaka wa 1906. Wĩgĩre kĩhonia kĩa mĩrĩre mĩega harĩ ng'ombe ciaku agrovet-inĩ ciothe guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Reke twarie ciĩgiĩ asset financing kuma pickup o nginya mĩguu 10 ya gũkinyia mĩrigo kũrĩ customer aku, o ũndũ ũmwe na tũragita twa kũrĩma na kũgetha, ona macini cia factory yaku. O biacara nĩ ĩrabatara gũtherema, na kũgũra ngari kana macini cia wĩra gũtibatiĩ gũkũhe stress. Gũkũ Absa nĩ tũgũbacagĩrĩra na asset financing ĩrĩa ũbataire nĩgetha gũkũria biacara yaku. Wezesha biashara na Absa. Cera rũhonge-inĩ rwa bengi ya Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, waranĩrie na ataaramu a biacara. Absa, your story matters. Terms and conditions apply. Absa Bank PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Gũtuĩka mũndũ smart no gũgũtware kũnene mũtũrĩre-inĩ. Gũtuĩka smart nĩ kũmenya atĩ ndagĩka 10 no citũme wĩikare jamu-inĩ makĩria ma mathaa 2. Ai, rekei ndĩmwĩre, gũtuĩka mũndũ smart nĩ kũhoria data bundle ciaku rĩrĩa wona sign ya WiFi available, no getia password teke teke hau hau. Niĩ rekei ndĩmwĩre, ngoragwo ndĩ mũndũ smart nĩ tondũ wa kũ-download upgraded app ya Opera Mini. Hau nĩho nyonaga news, mũbira, na ningĩ ngaheo 50 MBs data free. Nĩ kũ kũngĩ waiguĩte ũguo we? Kenera 50 MBs cia data o mũthenya ũrĩ na upgraded Opera Mini app. Ĩno nĩyo app ĩrĩa ũrabatara guoka nĩ kũ browse narua na mĩtũkĩ, na ningĩ ũkaheo free data. Tuĩka mũndũ smart, download Opera Mini kuma Play Store o mũthĩ. Kameme. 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 Kayo kamoinge. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩrongerera ihinda rĩa 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginyagia tarĩki 30 June. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na kũrĩkia mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ matandatũ ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia sola mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kope ya maratathi ma ng'ũndũ. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya county Cooperative Bank Kiambu branch, account 011 037 154 35001 kana M-Pesa paybill 4162022. Account ni invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ maneciria kũgũra mburoti no magetigĩra kũigithia nĩ guoya wa gũte mbeca ciao. Guoya ti mũũru amu nĩ ũtũmaga ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũrenda gũtwara ciringi yaku, na nĩkĩo woka gũkũ gwa Top Care ũtanamba kũgũra nĩ tũkũheaga kamweke ũtũrie ciũria ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia, tũgatigĩrĩra nĩ waiganĩra. Na rĩu tuona mũgũnda tũrakwenderia Joska Kangundo Road ũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole na tũrakwenderia 445,000, na kuo Juja tũrakwenderia 695,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555, na no ũtũcerere obici-inĩ citũ cia Top Care Ruiru Town Greek Towers kana Ruai Ruai Plaza. Top Care Lands. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩrongerera ihinda rĩa 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginyagia tarĩki 30 June. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na kũrĩkia mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ matandatũ ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia sola mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kope ya maratathi ma ng'ũndũ. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya county Cooperative Bank Kiambu branch, account 011 037 154 35001 kana M-Pesa paybill 4162022. Account ni invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Wĩ mũtwarithia wa ngari na thogora wa maguta ũrĩa wambatĩrĩte nĩ ũrahũthĩra mbeca ciaku nyingĩ, ndũkamake, cenjia ngari yaku ĩhũthĩre gas kuma kwa Autogas. Kũmenya maingĩ megiĩ Autogas, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Embuta. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Never let the fear of striking out stop you from playing the game. Face your fears head on. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũkiriĩtĩte environment ĩgũtũma we mũrutwo ũgĩe na confidence ya kũface mũtũrĩre na njĩra ĩgwete. Ũrĩ na chance kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta Advanced Healthcare Assistant Course kana Caregiver, kothi ĩrĩa tũrathomithia following international standards protocols. No tũrĩ na kothi ingĩ ta Electrical and Electronics Engineering, Plumbing Technology na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, no ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Kameme. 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 Kayo Kamoinge. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Welcome back. Niĩ ngetwo Mr. P kana Paul the producer. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Wagwan. Wagwan. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa cũcũ witũ. Na karibuni sana muthikiriria kuria guothe uratuthikiriria Kenya na nja wa itoka cia Kenya, na nguririkanie kuria thiini wa thoko ya soko murwa andu no kwigurira maregurira indo. Ingira thiini wa thoko oro riu, mundu ugwitwo Stacy agituheaga ici cia kabira ka World Cup. Kuingira thiini wa thoko ni undu muhuthu muno, ni amu urahinya star 292 hash. Oh, yes. Wahinya star 292 hash, ingira kuu wigurire thimu, wigurire TV, wigurire kindu gigwitwo solar. Yes. Na nĩ mũigana wa ciringi 70,000. Nĩguo. Na indo icio ciothe rĩ, ũragũra na kuma ciringi 20 nginya 50. Ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu, star 292 hash. Nakuo kũrĩa mwena wa World Cup. Gũkũ kwa World Cup tũrakwĩra atĩrĩrĩ, season ĩno ya World Cup tuko ground na K24 Stats. Gũkũ tũrakũhe mweke wa gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, na kĩrĩa tũrakũnengereria thĩinĩ wa K24 nĩ maumĩrĩra ma live matches, standings, performance cia athaki othe, top scorers, predictions, match insight, ona ndereti ciothe ciĩgiĩ mathako o ũrĩa nditimũrano ici ciratitimuranwo. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, hingũrĩra TV yaku, ũhingũrĩre K24 TV, kana ũthiĩ harĩa ha Apple Store kana Play Store, ũdownload K24 Plus kana K24 Digital. Nakuo kwa soko murwa. Soko murwa nĩ star 292 hash. Wĩingĩre thoko-inĩ wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora ũrĩa wa thĩ mũno. Ũrabatara gũkorwo wĩna kwanjĩrĩria ciringi 20 nginyagia ciringi 50. Na hau ũtũre twĩrirwo nĩ mũtumia wa Njoro nĩ gũbanga wĩra. Gũbanga Nĩ wĩra. gũbanga wĩra. Ĩĩ. Ta rĩu hena school fees. Na rĩu thaa ici no ũkore rĩrĩ, mũndũ nĩ araiga, ah, niĩ itarakĩenda school fees. We ndĩroka ĩna rĩtwa rĩa thukuru. Aca. Iroka ĩ cash. Ĩroka ĩ cash, ũtũmĩrwo, we wĩbange nayo Oh yes. ũrĩa ũkwenda. Star 292 hash. Na rĩu ndĩrenda tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũgatĩĩka mũno mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. For very first time, ngwĩciria rĩrĩa erĩgĩte kameme rĩ, ngwĩciria twarĩ wenge, twarĩ wengenye. Wengenye. Ithuĩ rĩrĩa erĩga kũina gwa kameme rĩ, ndigwĩciria he mũndũ amenyete Nairobi tiga makaga rĩ. Aya. Ona makaga rĩ, ndigwĩciria nĩ imĩte mbũyũ. No, arĩ kũrĩa kwao. A legend himself, na tũgatĩĩka mũno na kũmuona e thayũ. Yes. Ndeigire Wangarĩ, athuri aya nĩ twĩthiaga ũguo tũkamacaria, tũgĩteithania na kĩnuthia na bandi ĩno yake, tũkamacokia kuo. Na mũndũ ũrĩa ũgũthikĩrĩria mũini ũyũ, please, angĩkorwo nĩ ũrĩ na wĩra ũngĩmwĩtĩra, nĩ wega ũrũgame nake, rũgama na aini aya na mĩrũri ĩrĩa ũkuo. By the way, ndĩramakire mũno kũigua mũrũri wake ũrĩa ũkuo Ũrĩ oho. na ũrĩa sawa. Ona andũ arĩa mekaga maciĩtaga cover. Covers. Nĩ ũru mũno gwĩka cover, ũkamĩiga kũrĩa YouTube. Mwene cover ĩyo marĩ na ndũmũtwarĩre ona kĩ, nĩ wega ũgathiĩ ũkagaya kĩrathimo. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo kĩnuthia nĩ anjĩraga maita maingĩ mũno, nĩ wega ũgathiaga ũkarora athuri aya, ũkaria nao, na matirĩ ũru, by the way, matirĩ ũru. Mũndũ ũrĩa ndĩraria ũhoro wake rĩ, etagwo Karanja David. Karanja David, the legend Stacy himself. ndona nĩ excited kũmuona. Ũyũ nĩwe rĩu mwene nyĩmbo icio Ngwĩciria iguaga no kũmũigua mũiguĩte ndarĩ amuona. Niĩ ndirĩ kĩnanda, mbeca, akũinĩire nyĩmbo nyingĩ mũno, na koguo mũthikĩrĩrie gũthũka kũrĩa mwena wa Facebook ya Kameme FM official fan page, one mũthuri ũyũ arĩ o kuo. Oh, yes. Na arĩ ona thing'a no eyũmĩtie. Na mũrũri nĩ tiki. Ĩni rĩu ndĩrenda tũguthũke mwena ũrĩa ũngĩ, tũnyitanĩre nake na bandi ĩno, na matherete ĩ. Leo bila kofia na kashati hutoboi. No tũhe na tũkobia rĩ. Hey, na wa njohi. Cokia, cokia ngũbia mũthuri. Cokia ngũbia mũthuri. Tũkwanja gwetha ng'ethe. Sorry, utatoa kofia. Hey, we we we. Na kinuthia, kinuthia muona na Godfather rĩ. Ngĩhĩtie hũrwo nĩ rũhuho. Mũngĩria, kaĩ kinuthia thiĩ kuna tuma nake haha. No gacati ũngĩmenya. Aya, na twanathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja David, ngũririkanie Jumamothi tarĩki 27, kuna form. Kuna form. Ĩĩ. Kũrĩ na ndumo nene mũno, nĩyo Ndumo Festival. Oh, yes. Ĩgakorwo kũrĩa Kiambu Valley Gardens kwanjĩrĩria, ĩno ĩkanjĩrĩria thaa 6, by the way, nginyagia che. Nginyagia che. He kuma thaa 6 nginya kĩroko. Ĩni na rwĩmbo rũgakĩnengererio nĩ John Mbugua, Tony Young, Yes. Folk Fusion, Acio angĩ metagwo atĩa? Kamoko. Faith Ndohio, Vicky Victor, mũndũ ũgwĩtwo Kamano, Uncle White na Fini Dominic. Na kĩhĩri kĩa ma DJ. Na rĩu kũingĩra advance nĩ 2000, couple offer ĩrĩ oho ciringi 3600. Mbogi of 5 ciringi 9000. Na kũgũra tigiti ũrahihinya star 617 star 80 hash. Hash. Star 617 star 80 hash, wĩgũrĩre tigiti waku tene nĩ tene. Haya, ũcoke wĩingĩre thĩinĩ wa thoko star 292 hash oro rĩu, wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno makĩria. Haya, introduce in 3 2. Awe yaku ĩ thĩ, Stacy. Ladies and gentlemen, the legend, the legendary, the one, the only. Are you all ready? Let's go! Karanja David. Hey, gita. Thikũ ici kairĩtu karĩa kega aragĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia, mwanake korwo ndũrĩ ona teni ithue mũtwe wa nogothi ũgakome iga kũnogokiuga I love you nĩ ũhoro wa nogothi kũrĩa ũgũthiĩ mbeca mbeca gatũmũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma mbeca mbeca kĩnũthia no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Eni. Mũndigwa menwo nĩ burora atĩ tondũ ndarĩ mbeca nĩ mũthĩni arageria kũmweherera akarũga na igũrũ toyũ arũmwo ndetwo nĩ ndũngũ gũteng'era tondũ nĩaramenya ndũngũ ena mbia mbeca mbeca mwaki witũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma mbeca mbeca kĩnũthia no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Na ũraigua gatemo. Ramathaona inyarĩte ũũ ti mũrimũ ndĩnaguo nĩ matarania ĩaga irio njega tondũ arĩa angĩ meciria ũhoro wacio igatuĩka maĩ ĩa icogo rĩrĩtorokaga anyitwo nĩ matarania gũgathe mbeca mbeca wa matha no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma mbeca mbeca ĩwanu no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Mwana witũ igua wega. Ũkagĩra tene uratĩte rĩrĩa marateire njira ngaicaria ndainyitakaga igathira gĩcoka kũrora nguo nĩ ndarũku akamũira ũrithĩtie iraka iratũ nacio ningĩ igathamia kanua mbeca mbeca guoko witũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma mbeca mbeca mwana witũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Mũtwe wakwa ndũrĩ raini amenya ciana nĩ njingate cukuru na ndirĩ andũ njigĩte mbeca atĩ nĩngũinũka thiĩ ngamarutĩre gwakwa ndirĩ mbũri kana ng'ombe Ingĩnyita ndware gĩathĩ nyone mbia. Mbeca, mbeca mwaki witũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Mbeca, mbeca mũka witũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Ewan Geithĩka ya umwarĩki Naikuru Ũmbote wakwa ndũrĩ raini ngamenya ciana nĩ njingate cukuru ndandire andũ njigĩte mbeca atĩ nĩngũinũka thiĩ ngamarutĩra gwakwa ndirĩ mbũri kana ng'ombe ingĩnyita ndware gĩathĩ nyone mbia. Mbeca, mbeca wa maitũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Mbeca, mbeca ciro witũ no citũme wĩcirie umo nĩ ngoma. Se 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 Igua rwĩmbo kwagĩra mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Rũrũ rũrathakwo live by the way. Neno ti cover. Ĩno ti cover. Aca. Original. Yes. Kuma kwĩ mwene. Na wenda gwĩtĩkia gũthũka kũrĩa mwena wa Facebook. Nĩ ya Kameme FM official. Ĩĩ. Aigua mũrũri ũrĩ oho. Ĩni. Ah, ĩtĩrai mũthuri ũyũ wĩra. Alex wa Jamii. Na ũririkane kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa star 292 hash. Ingĩra kũu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno makĩria. Oh, yes. Kũu kwĩna TV, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Solar. Smartphone, ng'ombe ya gũkama itangi rĩa maĩ. Indo nĩ nyingĩ. Na school fees. Ya mũigana wa ciringi. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrick. Patrick Kamau. Patrick Kamau. Ĩĩ ndĩrona ekĩrĩa ndĩrona e mbeca-inĩ. Nĩ amu nĩ agũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo school fees ya mũigana wa ciringi ngiri 25. Wow. Na nĩtũkwĩrire ndĩroka ĩkĩrĩa ndĩroka Ĩrandĩkwo rĩtwa rĩa thukuru. Ndĩroka yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa thukuru. Aca. Ĩroka ĩ ciroka ciĩ mbeca. Kaiganĩra thimũ-inĩ yaku. Ĩni. Star 292 hash. Ingĩrai kũrĩa mwena wa Facebook muone ũrĩa maũndũ mahana. Nĩguo. Ithe wa mwaki Geithĩka mũno Cui. Ĩ mũrata wakwa mĩrima ndũkarakare ũndũ nĩ ũratwanire twĩna Wangarĩ arangorire mburoti tũrainũkania aranjĩra nĩ araigua wega tũinũkanie ndirĩ ũndũ maria ndĩramwĩrire ĩonaga tũng'o nĩ mũira wakwa ĩ nĩ amu nĩoĩ niĩ ndiaragĩa na ũngĩ ĩ nĩ amu nĩoĩ niĩ ndiaragĩa na ũngĩ mĩrĩ. Tũkaige nyawiti twaranaga na mbĩa nyendire nyau nake Wangarĩ ti mbĩa ithe tũrandũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangarĩ ti ũndũ ndĩmwĩrĩte ĩreke njũnĩtĩrie wĩtĩkie ĩyo maitũ Wanjikũ tũtiarĩtie ĩyo maitũ Wanjikũ tũtiarĩtie mĩrĩ. Shuka. Maendiga ndore imbagio nĩ gĩtĩ nĩgwarathũkagio nĩ gũtenderio reke mĩri tũtige gũcokanĩra gwetonaga mĩri nĩ ngwendete nĩwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro ĩtĩ nawe ti ũndũ kĩnyendaga ĩtĩ nawe ti ũndũ kĩnyendaga mĩrĩ. Gũtirĩ ũndũ nyendaga nowe tu. Ndĩramwonire mwĩna kabũi na ndĩramenyire wakwa nĩ wanjuo nĩ mũkabũi anyonaga kwĩ icere tondũ nĩanyonaga ngĩmũrega ĩthaga waga ciake ningĩhota ĩnawe wendo ũcio wake matingia Ena wendo ũcio wake matingia mĩrĩ Tigata, tigata, tiga wewe. Reke twambe tũtige icio cia mbũri Hũre mbica yakwa twĩna Wangarĩ Ũnjĩre kĩrĩa ingĩenda harĩ Wangarĩ Wangarĩ ti mũthaka kũrĩ we Ĩ ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra Ĩ ona ũngĩtiganĩria nake Ĩ ona ũngĩtiganĩria nake mĩrĩ Shebe. Reke macio mathire na ũiganĩre Ũkene ũrĩa ũkenaga ndũcanjamũke Mbaũre ngici ngoro ĩhorere Wamatha ndirĩ nĩngona ũngĩ Ĩyo na ingĩtira na ndege Ĩ mĩri ndingĩriganĩrwo nĩwe Ĩ mĩri ndingĩriganĩrwo nĩwe mĩrĩ Eni. Maendia ndore ibagio nĩ gĩtĩ Naguo thũkagio nĩ gũtengerio Reke mĩri tũtige gũcokanĩra Kwetonaga mĩri nĩ kwendete Ĩwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro Ĩtwĩ nawe ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga Ĩtwĩ nawe ndirĩ ũndũ ũngĩnyendaga mĩrĩ Sesa. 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 Soka na wana vya tutu. Kasaka boys. Hapo. Sesa. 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 Okanake mondo timbolito. Kaya nakio sigana. Mwenyenyo, mwenyenyo, mwenyenyo. Tindeka. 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 Hapo, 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 hapo. Sui. Baba Mwangi. No aigua horo. Geithania kũu Naikuru. Pipeline. Sui. No geithania handicũ mũno. Na kũrĩa Dos. Geithia Wacira. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ gũkũ kwagĩrĩte kwagĩra aiga rwĩmbo rwa ngita twa Ngarĩ na mũrũri no ũrĩa original. Oh yes. Wanagia tutu. Ah, na ngũririkanie ũingĩre kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa kũu nĩ ngwĩrire kwĩna nduthi kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ndũnjĩre Twina solar, twina thimo, twina school fees, twina kindu gigwitwo TV smart TV. Yes. Okoreke ngwire rwimbo ruria rwi guku. Nĩ ma rwĩkuo nĩ rwa kũhũmia. Ũrĩa nĩ Stacy. Mainire, mainire. Mainire. Na mundu ugwitwo Job Mwauro nake ndĩrona nĩ egũrĩra shopping voucher na mũigana wa ciringi 32 bob. Aha. Ũingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno makĩria. Oh yes. Ũgatigĩrĩrwo na thutha ũgetĩkĩra gũikara ũguo ũtarĩ cash mũhuko tondũ indo ici ciothe ngwĩrire ciragarũrwo cigoka ciĩ mbeca Nĩguo. thimũ-inĩ yaku. Ũguo ndũgetigĩre kũigĩrĩra ng'ombe. Wĩyũrie ng'ombe ya 120,000 rĩ. Aha. Yoka gĩthũrai ngũmĩiga ha. Ndĩmĩkamagĩra kũ? No ũiganĩre thimũ-inĩ yaku. We wĩbange. Aha. Star 292 hash. Oh, yes. Star 292 hash. Ingĩra kuo ro rĩu. Eh. Wapigia tutu. Ndĩrageria kũruta wĩra ndari na ndingĩhota. Ndĩrageria kũruta wĩra ndari na ndingĩhota. Ndainamĩrĩra ngona mbica yaku ĩ mbere yakwa. Nĩngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngareka icembe. Nĩngaremwo nĩ wĩra ngathũka mũtwe ngareka icembe. Mũgũnda. Nĩ maitũ ndaria negenago mũthenya igũrũ rĩakwa. Nĩ maitũ ndaria negenago mũthenya igũrũ rĩakwa. Nĩgĩtũmia ngĩrigĩra wĩra koraga wĩ mathuthu. Nĩkorwo kwanyu ndari tũgatinda tũgĩteng'erania. Nĩkorwo kwanyu ndari tũgatinda tũgĩteng'erania. Mũgũnda Andy, I love you. Ĩkorwo andũ othe mahana maitũ anyu niĩ no ngene. Ĩkorwo andũ othe mahana maitũ anyu niĩ no ngene. Nĩanjĩraga ngĩinũka tũthiĩ nawe ndigagũtige. Nĩ mũtumia mwega mũtheru oragia wega. Nĩ mũtumia mwega mũtheru ngoro oragia wega o tawe. Ĩkorwo andũ othe mahana maitũ anyu niĩ no ngene. Ĩkorwo andũ othe mahana maitũ anyu niĩ no ngene. Nĩanjĩraga ngĩinũka tũthiĩ nawe ndigagũtige. Nĩ mũtumia mwega mũtheru ngoro oragia wega. Nĩ mũtumia mwega mũtheru ngoro oragia wega o tawe. Nĩndaririgwo kũira korwo arũme nĩmaikaga. Nĩndaririgwo kũira korwo arũme nĩmaikaga. Kuma mũthĩ ndingĩinũka ngĩatuĩka wa gũkũ kwanyu. Irio cikĩiyũrwo mĩthenya yothe mũkandaraga. Irio cikĩiyũrwo mĩthenya yothe mũkandaraga. Namba ĩmwe Hingo ciothe. Ĩni. Ĩna waigua ngiuga ũguo ndũkoige nĩ irio itũmaga njũke. Ĩna waigua ngiuga ũguo ndũkoige nĩ irio itũmaga njũke. Ĩ kana uge nĩ mũciĩ wanyu mwega nĩkĩo njũkaga. Nĩ ndarindi ũkũira we nĩwe ũtũmaga njũke. Nĩ ndarindi ũkũira we nĩwe ũtũmaga njũke. Mũciĩ ũyũ. Ĩni. Nĩ wetu. Nĩ waigua Ciro. Nĩ maĩ ndarire kengerie kĩũria na ndũkarakare. Nĩ maĩ ndarire kengerie kĩũria na ndũkarakare. Niĩ wathoguo na nyũkwa ũkĩhĩte ũrĩrwo nũ. Nĩ na nĩ waciarirwo ũkĩrerwo nginya ũgĩtuĩka rendi. Nĩ na nĩ waciarirwo ũkĩrerwo nginya ũgĩtuĩka rendi. Nyaika. We. Maĩ ndarire kengerie kĩũria na ndũkarakare. Maĩ ndarire kengerie kĩũria na ndũkarakare. Niĩ wathoguo na nyũkwa ũkirĩte ũrĩrwo nũ. Nĩ na nĩ waciarirwo ũkĩrerwo nginya ũgĩtuĩka rendi. Nĩ na nĩ waciarirwo ũkĩrerwo nginya ũgĩtuĩka rendi. Nyaika. Wendwa. Wendwa. Sha, sha. kũu pipeline ona kũrĩa njirũ maĩ mageithie mũno gwa gateru embwe. Mbaine, matiragia wĩrirĩte. Niũkarĩmia majama mama-inĩ. Ũrĩa matiragia wĩrirĩte. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Eh, kumbe sisi ni madansa. Sisi ni dancers. Tuko na tutatoa red card. Tabo tabure andũ acio me kũu mwena wa Facebook. Kũrĩ mwena wa Facebook ya Kameme FM official, reke hĩtũke na andũ erĩ atatũ. Kũrĩa live ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mũndũ gwĩtwo Karanja David. The legend, The legend himself. Oh Eni. yes. Nĩ ndakinya hau, nĩ hau Precious. Nĩ hau Precious. One hau baba witũ. Nĩ wagĩithio nĩ Innocent Nduthi wa Jabine, arauga thĩinĩ mũgo wa Gĩkambura, salimika sana. Mũndũ ũgwĩtwo James Ndung'u nĩ ndamuona. Blessed Joe Lucy arauga woi. Na mũndũ ũgwĩtwo Michael Peter arauga Murang'a tuko ndani sana. Zakaria Maina Wanjao salimika sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgo arauga tamu sana. Teresia Kamau arauga tũthakĩrwo Wairatĩ. Wĩtagwo ũguo? Haya. Na mũndũ ũgwĩtwo Ann Wangari Humble nimekuona pia. Monde wa Kayole salimika sana. Mustafa wa Garari Gadukaini. Shiroshi Gatuma arauga woza woza. Kamau Mshipi Matara arauga pamoja sana. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff Chege wa Mpesa Karoli salimika sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwonyere wa Waya. Honorable Sarafina Kinyajui Darugo Ward onake arauga faulu arute jacket ya kidance. Hey. Mara niambia nitoe. Wanataka kuona moves. Wanataka kuona moves. Nakuja na zingine mwesheshe. Na Gige Ebeneza na mũndũ ũgwĩtwo Baba wa Mwamba Jua Kali, DJ Party na mũndũ ũgwĩtwo Kairetu Kamugane. Na he athuri meho. Yes. Maranjĩra tũmaigĩte kuo. Mathiĩte kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ. Matwara mũndũ ũgwĩtwo Karis wa Vista. Karis wa Vista. Nĩ arathiĩ kũgũrana. Analipa deni leo. Rĩu athuri maranjĩra manĩrĩirie rwĩmbo. Mageithĩke mũno matongoretio no athuri acio. Na magĩe na thabarĩ njega by the way. Ona mũndũ ũgwĩtwo Ole Matope arĩ o hau. Okay. Aya, na mathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook mandĩke nyĩmbo cia Karanja. Metie request. Nyone kana nĩ moĩ nyĩmbo cia Karanja. Oh, yes. Haha by the way hatirĩ rwĩmbo rwene. Hizi ni oriji. Zenye ameimba zote ni zake. Icio ciothe aina nĩ ciake. Nĩ hau. Yani, hatarĩ hau. Na angĩkorwo wĩ hau, wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo, wĩna kĩrabu, wĩna igongona o rĩothe. Nĩ wega wĩtĩre mũthuri ũyũ wĩra. No igua mũrũri ũrĩ oho. Aringithia kũringithia. Ndararenga mwaki. Aca. Tũcoke tũmaririkanie thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa. Andũ no marathiĩ na mbere na kwĩgũrĩra indo. Indo gũkũ igũrĩtwo kũgũrwo Wangarĩ. Nĩguo, nĩguo. Igũrĩtwo kũgũrwo tondũ kwĩna TV, kwĩna thimũ, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo solar, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe. Ya mũigana wa ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo ĩrĩ. Kwĩna itangi rĩa maĩ. Indo kũu nĩ nyingĩ. Nĩguo. Na ngwĩrire wathiĩ kũu, kĩrĩa ũkwĩgũrĩra, no gĩũke kĩmbeca. Yes. Kana ũreherwo. Na rĩu tuge wagũra solar rĩ, no uge atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũreherwo solar ĩyo, makũinstallere. Matige ma install. Kana ũnengerwo ciĩ mbeca ciringi ngiri mĩrongo mũgwanja. Nĩ haku we wĩcagũrĩre. Wĩna wĩyathi ũcio. Na indo ici ciothe ũracigũra kũrĩa gwa star 292 hash. Star 292 hash. Oh, yes. Wathiĩ kũu nĩ ũkũra indo iria ci thĩinĩ wa thoko. We no gũcagũra kĩmwe. Wĩbange. Mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa trench coats. Ndakuona. Yes. Kanjĩra kwagĩrĩte kwagĩra PK wa Mso, asante sana. Honorable Serafina Kinyanjui onawe nĩ ndakuona. Lydia wa Maathai. Kanjĩra nĩ ageithĩka mũno. Oh, yes. Na agatwĩra tũmũgeithĩrie arutani othe a Wang'ata Comprehensive School. Matongoretio nĩ head teacher Mr. Simon Maina Mbuthia. Mũndũ ũgwĩtwo Mwinjilisti Oriji. Ndakĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Asalimika sana. Dr. Hook. Ndarĩ harĩa ũguo mwena wa Kikuyu. Tũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kĩhara chairman na Nancy wa Spices Annex. Oh, yes. Kawangware. Meka meme wega ta wega. John Magi asante sana na mũndũ ũgwĩtwo Joan Shi Kegwa. Asalimika sana Joan Shi. Arori ũcio nĩwe ũinĩte ũcio. Ĩĩ nĩwe. Nĩwe. Nĩwe ũcio. Originally. Geithĩka mũno mami. Aya, star Star 292 hash ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno makĩria. Oh yes. Twende gĩa tutu. Aya. Nĩkĩrakũria ngina ndokire ngina nĩ ihenya ndigagũcamũrerwo gĩtũmi gwĩtemengeri ndoragia ikĩoa na menya we nĩwe ngero ĩyo Wenagia maitũ mwarimũ wanyu nĩmũheire ũmwaka ũkoya mabuku maku ũgathiĩ nyũmba nene kaitwethigira ndamenya gũgĩthiĩ bara. Gũtiga gwĩciria mbora nĩ aũ atũmĩrwo thuri ũmũthĩ gũtanatuka akorwo nĩ akenje twĩre gĩthiĩ gĩkorio tondũ tũtingĩmenya kĩrĩa ũkendeire gĩtarĩkia kũmenya kana ĩrĩa nyonaga aitũ ng'ombe hingo ciothe hwainĩ nĩwe mũrataguo nĩwe akoragwo etereire mũhenie maitũ umĩre nĩguo muonane. Nĩndamenya ĩngina we. Nĩguo. Ĩraga na ngoro ewe mũũgĩ mũno ũkenya maitho nĩ cita nĩ ũreka rĩu gĩthomo gĩaku gĩothe nĩkĩo rĩrathi nawe nĩwe tũronaga tũkĩthoma nĩndarĩkia kũmenya kana ĩrĩa nyonaga aitũ ng'ombe hingo ciothe hwainĩ nĩwe mũrataguo nĩwe akoragwo etereire ũgerie maitũ umĩre nĩguo muonane. Ai. Gũtige gwĩkirithia umbora nĩ aũ atũmĩrwo athuri ũmũthĩ gũtanatuka akorwo nĩ akenjetĩre gĩthiĩ gĩkorio tondũ tũtingĩmenya kĩrĩa ũkendeire maitũ ndũtige kũria ũrĩa monanĩire na ciana cia matukũ itire na itherũ wahota kũtiga akiuga nĩ metĩtio mbeca cukuru na nĩ ceke cia gũthiĩ maica. Ĩ bakarĩe ngũkũ na cibũ. Wewe. Maitũ ndũtige kũria nĩkũmonanĩire na ciana cia matukũ itire na itherũ wahota kũigua gĩakiuga nĩ metĩtio mbeca cukuru na nĩ ceke cia gũthiĩ maica ũtige gwĩkirithia umbũra nĩ aũ atũmĩrwo athuri ũmũthĩ gũtanatuka akorwo nĩ akenjetĩre gĩthiĩ gĩkorio tondũ tũtingĩmenya kĩrĩa ũkendeire. Tũtingĩmenya. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona we ũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Asante, asante sana. Tabarĩra nĩ rĩrĩmbũka overdrive nĩngetwo Mr. P na nĩngetwo Wangari wa Macharia na gũkũririkania ũcio raina nĩ the legend himself. Oh yes. Karanja David. Aigua ũrĩa tũtwarithĩtie. Atũtwarĩte wega mũno. Ndĩrona andũ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ marandĩka ũrĩa makenetio nĩ Karanja David. Nĩ mandĩke request hau. Hapo hapo. Na rĩu mũndũ wĩtagwo Tacirĩ aretia njoki ingĩ kũhingia rũtiĩtagwo ũguo. Rĩtagwo atĩa? Ndirĩ kĩnanda. Oh, ndirĩ. Taci arathoma harĩ ũĩ. Ĩĩ. Nĩ wĩtie tuone kana nĩ ũĩ. Angĩkorwo njoki nĩakũhĩtĩirie rwĩmbo rũtiĩtagwo ũguo mũthuri. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Elenda Gachomo Toto Nice ndakĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Asalimike sana. Araiga tũmũtwarithĩtie wega ta wega. Mũndũ ũgwĩtwo Joram wa Gĩkomba. Araiga ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja David rĩ, anga nĩ akũrokerete Pop Power. Ararũringithia kũrũringithia. Aya, na Mwangi kũrĩa thutha. Aha, Mwangi wa ndaraba. Yani anawagithio nĩ Karanja Jose kuma kũrĩ mwena wa Gatondo South. Nimesalimika sana. Lakini mĩtambo-inĩ mũno. Ndageithĩka mũno. Aha. Mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Kabatia. Kabatia. Aratũthikũrĩria e kũrĩa mwena wa Njerumani. Agatwĩra tũgeithie baba wao. Aha. Etagwo Mzee Kabatia. Aha. Na mamu wao etagwo Marjorie. Wakiwa Kavonge Kirinyaga. Na andũ a Kirinyaga mageithĩke mũno. Grace Kaithuma. E mĩtambo-inĩ mũno. Yes. Na nĩ akũgeithia. Aha. Mũndũ ũgwĩtwo Masa ndakĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Asalimike sana. Jambi wa Ngara. Na atũgeithĩrie mũgũre wao. Diki na Ronaldo. Matikianĩrĩirie kameme mũno. Nĩguo. Haya, ingĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Wĩtie request nyone kana nĩ muoĩ nyĩmbo cia Karanja David. Hena request yaitio haha. Mũrĩithi wake noroga niĩ ngwenda rwa gĩtumia gĩkĩ. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ. Aya, tũkuona kana nĩ megũtũhutĩria. Ũmũthĩ ndekũina ciothe. Ũmũthĩ no kũhutia tu. Kũmahutĩria hani. Ĩĩ. Yes. Aya, na mũingĩre kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa. Ngwĩrire kũu ũrahihinya star 292 hash. Star 292 hash. Wahihinya star 292 hash ũrareherwo indo iria ci thĩinĩ wa thoko. Na nĩ ngwĩrire hau nĩ kũbanga wĩra. Tondũ hau no ũthũkũme by the way. Ithaa rĩrĩ ndĩrona shopping voucher. Ikũneanwo kũneanwo. Oh yes. Koguo gũthũka thĩinĩ wa thoko oro rĩu. Star 292 hash. Yes. Ũthiĩ kũu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno mũno makĩria. Oh yes. Mũndũ ũgwĩtwo ngura wa thĩ karetia mbeca njerũ. Na mbeca njerũ. No nĩ tũkwambĩrĩirie na mbeca mbere. Aha. Anona cia kunyua nginya ngita yatuĩka rũgucio. Ona mũthikĩrĩria ndanamenya ũrĩa twacenjania. Wanjohie gũthakaga rhythm ĩkora agĩthaka solo. Ui. Mwaka meme ũguo nĩguo tũkoragwo chap chap. Chap chap. Ndikwamba kũrũgamia. Aca. Atĩ DJ rũgamia ngita nĩ yatuĩka. Tũgathiĩ na mbere. Tunasonga kusonga. Kusonga kusonga. Na tũgĩthongaga ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Diana Wangũi. Ndĩrona nĩ egũrĩra TV kũrĩa gwa Soko Murwa star 292 hash. Na ciringi 26. Congratulations Diana. Dayo. Dayo. Ona waingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu ndakwĩra hau hena shopping ya ciringi 15,000, hena nduthi na hena thimũ, hena solar, school fees na harĩ haitangĩ ngwĩrire ndũgetigĩre. Icio nĩ 41,000. Ndakwĩra. Na ũmenye by the way ũmũthĩ ũrĩa ũragũra maita maingĩ nĩ ũraikara ũguo ũgacokerio tigiti waku. Na no ũcokerio ũhũrĩtwo maita. Oh yes. Ũguo gũthũka thĩinĩ wa thoko oro rĩu star 292 hash. Mũndũ ũgwĩtwo wa Juda kuma Teto wa Magana nĩ ndakuona, asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Karish kana Baba Wangari ekũrĩa mwena wa Kahuho Heshima Butchery. Twende Gatutu. Kuruja. ngũinagĩre o mũthenya ĩ nawe thũngũthage andũ a wĩigue njoki ũgakatika. Ũyũ nĩ mũgũnda tũgaĩirwo nĩ aciari tũrĩmage arora mĩbagi ĩgakinyĩra marigũ ciongoro. Coke ũrore ng'ombe ĩrĩa ndĩragũrire tũkamage ndĩonaga mahuti nĩ wĩraihĩtie ngingo ta thwariga. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya ĩ nawe thũngũthage andũ a wĩigue njoki ũgakatika. Pole sana. Njoki ũyũ nĩ mwana atindaga akĩgamba ta kĩng'ora ĩ tondũ ndũngĩhota kuoya ũko mũcerere tũgwaci. Nĩamũgĩũkĩra ũguo njũrũgĩtie mĩtari kwa nyawĩra ĩ ũgatinda gwake ũkĩheana njukũ gũgatuka. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya ĩ nawe thũngũthage andũ a wĩigue njoki ũgakatika. Tondũ ndũhataga kũranunga ta gũkuĩrĩire mbĩa. Nĩwanjamithirie ndutaga nguo ngamĩcokia mwĩrĩ tondũ ndũhũraga marinda cigumagĩra kĩraĩ. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya ĩ nawe thũngũthage andũ a wĩigue njoki ũgakatika. Wendwa, wendire kĩnanda. Reke naniĩ ngwĩre ndĩrega kwĩrwo no rege kũwetwo ĩ ĩtũgũtigana abanjikare itarĩ mũrugĩri. Gĩkũnje kĩbarĩ oe mĩano yaku thiĩ tũtigane ona mĩena ndĩna yumaga rũhuho ndikwenda gĩko. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya ĩ nawe thũngũthage andũ a wĩigue njoki ũgakatika. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya ĩ nawe thũngũthage andũ a wĩigue njoki ũgakatika. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku we. Wendwa, wendwa. Shuka. Sesa. Araja Nena ndĩraigua mwana witũ. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku. Awe maĩ. Na wakinya gatanga geithania mũno kũu gwitũ gĩa tutu. Tondũ ndĩroĩ Ndiũĩ kana wa gwitũ. Akwanyu gĩa tutu. Sauti za kwetu hizi. Gatanga. Ona kakũĩ. Rĩu mũtihorere muona ũrĩa ngũmũtanga. Star Star 292 hash nä ingä rire thä inä wa thoko nä ingä re thä inä wa thoko ro rä u star 292 hash kwä indo nä nyingä na kå nä ngwä rire no å thå kå me Ĩĩ. ta rä u harä ha school fees anga andå mamba gå concentrate na rwä mbo mamba kweherera Ĩĩ. harä ha school fees na ciringi ngiri 25 na å ragå ra na kuma ciringi mä rongo ä rä nginyagia ciringi mä rongo ä tano ndå ingä re thä inä wa thoko oro rä u Wĩgũrĩre. na ithaa rä ndakwä ra shopping voucher na kä ndå gä gwä two school fees Ĩĩ. ĩrarekererio kũrekererio na kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe na mũigana wa ciringi 120,000 changamka star 292 hash ingĩra thĩiniĩ wa thoko oro rĩu mũndũ ũgwĩtwo PK kĩnamba nĩ ndakuona wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha kanjĩra haroka wega ta wega ona mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kubwa Seeds asante sana thank you so much Alex wa jamii asante sana anjĩra ũratũthikĩrĩria wega mũno ĩ harĩa Jamii Rice Millers Mwea asante sana ona inyuothe mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 thank you thank you so much star 292 hash ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno makĩria ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana ũmũthĩ no ũinũkie kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi no ũinũkie ng'ombe ya mũigana wa ciringi 120,000 hena sola ya mũigana wa ciringi 70,000 koguo haha nĩ ũthake tawe star 292 hash thĩinĩ wa thoko ya soko murwa na mũndũ ũgwĩtwo Philip Mwangi ona nĩ athikĩrĩria wega ona kĩndĩrona nĩ egũrĩra shopping voucher ya mũigana wa ciringi 10,000 kũrĩa gwa soko murwa na tamaka amĩgũra na ciringi cigana agũra na ciringi 31 31 bob. Star 292 hash Erou Ĩkĩu. Regathiĩ Rekegerie tu. Ĩ baba ma mũgĩkũyũ ndaĩtĩte akiuga ũgĩ atumia erĩ na nyongo igĩrĩ ciorogi kuma ũhikanie nĩwega tondũ mũhiki ũyũ ndarenda kuona maitũ ĩ baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ ndadi gĩtumia gĩkĩ gĩtitĩraga kwago mbeca ciake nĩ cia kũgũrania mĩthaiga endaga tũkue tũgĩtigĩre mũgũnda ona Ngai einya kũigua ithuothe twĩ muoyo wũi baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ ndani Oji, rekererie biũ. Rĩu nĩkĩ baba mũhiki ũyũ akũheire nĩgetha ũtũmene na nĩguo watwendete ona tondũ kwĩragwo gũtirĩ mĩthaiga Ĩkuga nĩ kũrĩ na nĩyo yakueire. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ gĩthiĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ gĩthiĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ ndani. Rĩgathiĩ biũ. Nĩ mũciĩ ũyũ rĩu ndĩkĩkĩrĩaga kĩngĩ. Nyũmba ya maitũ yaku ĩgũtũgwĩra. Maitũ akũheire ũhoro wayo ũkĩmũhũra. Ũkĩmwĩra thiaga thũkũme akĩre kĩ. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ gĩthiĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ gĩthiĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ ndani. Gĩkĩ gĩthiĩ biũ baba. Kwenda kabisa. Ithe tũikaraga ta ciana ikuithĩtie ithe. Ona nĩ kũrĩ ũtarĩithio ũrĩaga wega. Woka na nyamũ twaraga kwa mũingĩ ũyũ. Nĩkĩanorete mwĩrĩ ũkaigana wa nguo. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ gĩthiĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ gĩthiĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ ndani. Nĩ mũciĩ ũyũ rĩu ndĩkĩkĩrĩaga kĩngĩ. Kuma ũhikanie nĩ wanyararire maitũ. Ona rĩrĩ mũrwaru ndũngĩthiĩ kũmuona. Nĩ tawe kĩrumiko maitũ ndũngĩtonya. Ĩ baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ gĩthiĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ. Baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ gĩthiĩ nĩguo mũciĩ witũ ũgĩe na thayũ ndani. Gĩgathiĩ biũ. Ũra. Nĩ kĩhembe yakwa. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. The legend himself. Nĩ gĩthiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Ndarama rĩ, rwĩmbo rũu nĩ ararũina na machungu mũno ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ. Nĩ egũtũhe ũhoro ũcio. Ena machungu. Auga gĩkĩ Nĩ gĩthiĩ. Na ngũririkanie kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Sokomurwa, ingĩra kũu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno makĩria ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana. Star 292 hash. Ũmũthĩ waikara ũtarĩ na kĩndũ mũhuko. Ndũkaige tũtinagũbanga. Aca. Ũgũingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno makĩria. Tũkwamba gũtithia o kidogo tũcokererie na mũndũ ũgwĩtwo Karanja David. We nawe ũgurũke harĩa ha star 292 hash. Buzz. Waigua marebe makĩenũka ndũkae kũmaka. Nĩ rwĩmbo sasa. Ũyũ nĩ mũgithi wa Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kaende kaende solo. Rhythm. Bass. Amokera. Rĩrĩ Overdrive o mũthenya wa Jumamothi cihata thaa inya rũcinĩ. Cemania na Mr. P Paul the producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo live. Tũmerete marũa kuma tũnyai Nĩathũkire kũiguayo na mũkaweni Kĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigue Ije nigina nyako materina. Amaho nĩ thengio ndeto iria twarĩirie gatunyũ itikanyuma kĩoko. Rĩrĩ Mboka Overdrive. Hii ni moto. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen. Niĩ nĩnyonete mwendwa wa kwendana nake. Ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Muthenya wa Saturday cihanda thaa 4 tuthikagiriria mundu gwitwo Faulu producer na Wangari wa Macharia thiini wa Rĩrĩmbũka Overdrive. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Asante sana nä mä tambo-inä ya Kameme kayå ka muingĩ. Welcome back. Ningetwo Mr P. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive. Na nĩ waigua rwĩmbo rwa ngita ithatũ Nĩguo. from the legend himself. Oh yes. Ngwĩraga athuri aya nĩ athuri ega. Wa kuma kũrĩa gwitũ Gatanga. Maya nĩ moigua mathaga maitũ. Wĩ ta Mũgĩkũyũ, handũ ũngĩtĩĩra. Na ndakena mũno kũmũnyita na kũmũrehe mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ ũigua mũrũri wa Ngarĩ ũrĩ okuo. Athuri aya nĩ marutire wĩra mũnene mũno. Sami ĩ kamera-inĩ. Sawa, athuri aya nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa Ngarĩ hĩndĩ yao, hĩndĩ ya kũrekondi nyĩmbo. Mũndũ ũtoĩ kĩnuthia nĩ oĩ hanini nyĩmbo tene ũrĩa ciarekondagwo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ngita ĩmwe. Studio itiarĩ nyingĩ. Harĩ na studio yarĩ harĩa Ngara ya mũndũ ũrĩa wetagwo Ndĩritũ, kana etagwo, na nĩ harĩ ĩngĩ yarĩ harĩa State House Road, Andrew Crawford, na nĩ harĩ Remax. Harĩa Nyayo Stadium. Koguo studio icio rĩ, Wangari hĩndĩ ĩyo, nyĩmbo kũrekondi computer itiokĩte. Twahũthagĩra kĩndũ gĩetagwo DAT. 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 What is that? Oh. Karanja no akwĩre nĩ arĩ, Karanja nĩ ũrĩ DAT. Ndũngĩaga gũkorwo nĩ ũrĩ DAT. Na DAT nĩyo yacokaga ĩgacomorwo kĩndũ gĩetagwo master cassette. Ĩgacoka rĩu ũgathiĩ ũgakobia nyĩmbo kaseti-inĩ. No DAT ĩtanoka, harĩ thani. Kĩmũkwa kĩho ekagĩrwo gĩkaruma rwĩmbo gĩgathiĩ mwena ũyũ. Koguo mũndũ ũyũ athiaga akandĩka rwĩmbo rũu, mageka mazoezi, tondũ no nginya tene ndũngĩinire ũtekĩte mazoezi. Na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa ũreka mazoezi nao rĩ, nĩ harĩ mũndũ wetagwo Lumumba, nĩ harĩ Mberi. Rhythm ciaku wathakĩirwo no? Ndathakĩirwo nĩ Redman na ingĩ nĩ Lumumba. Lumumba. Ĩĩ. No ndoka ya mbeca yathakĩtwo nĩ Redman. Redman. Mũthaki ũrĩa warĩ mũthaki mũno. Solo. Solo, ĩĩ. Arĩ Mũmbaruya tiguo? Arĩ Mũmbaruya kana arĩ Mũnjaruo? Arĩ Mũnjaruo. Ĩĩ, Mũnjaruo. Ĩĩ. Rĩu Wangari wĩ imagine gwĩka mazoezi na athuri acio mũtaraiguithania ruga. Imagine. Na makanyita rwĩmbo rwaku, makarũhũra, wandĩkĩte wega, ũgacoka ũgathiĩ studio ũkarũrekoda. Gwacokire gũkiumĩra kaũndũ keho gatarĩ kega gũkira kũnina aini. Na rĩrĩa ndĩona ithe wa Esther nĩ ndĩmwĩta haha atarĩrie maũndũ mau mothe. Mũini akĩanjia kũrĩo nĩ kĩndũ gĩetagwo piracy. Piracy. Na andũ matiamenyaga piracy nĩ ndũ, meciragia nĩ kairacy. Kwarĩ njohi yetagwo kairacy hĩndĩ ĩyo. Piracy. Na piracy yokaga atĩrĩrĩ, Karanja nĩ aruta rwĩmbo rwake, tondũ we ndarĩ na mahinya, agacoka gĩcagi. Acoka gĩcagi rĩ, ndagĩtiga nyĩmbo taũni, igakobio ĩ, Woi. igakinya mĩrũ mbere yaku, Na igathiĩ ndũĩ. bũrũri guothe handũ warũma. Mũini agatigwo akĩrĩ o mũhinyĩrĩrĩku. Ona na mũthuri ũyũ rĩ, no nyende tũrũgame nake mũno, tondũ nĩ marutire wĩra mũnene mũno. Na nĩkĩo rĩmwe njiguaga ũru ũthiĩte ũkoya rwĩmbo rwa mũthuri ta ũyũ, ũkarwĩka cover, ũgacoka ũkarũtwara social media, we ũrĩhagwo nĩ YouTube. Ũka monetize. Ĩĩ. Okay, no ũkĩrute, no rĩu rĩ, thiĩ kũrĩ we. Ta rĩu nona ithuĩ tũrathire, tũramwĩta, tũramwĩra nĩ ũkenda gũka gwa Kameme. Ĩĩ, na aretĩkĩra. Matikoragwo na mbara. Ona na matirũgagĩrĩra. Karanja ona ndarĩ rũa, nĩ ũgũthiĩ mwarie nake. No no nyende ona inyuĩ acio mareka cover rĩ, nĩgetha cover yaku yagĩre rĩ, ko mũtangĩoya mũrĩ erĩ, mũiguithanie. Wona ũgĩũkĩra na rwĩmbo rwake rĩ, onake ũmũkĩrie. Yes, na ndangĩrega. Ndangĩrega. No kũiguana mũkũiguana. Ĩĩ. Kĩtombe tũmenyane nake Karanja David. Ũtũire kũ, mũthuri mũrata? Niĩ ndũraga o mwena wa Naikuru. Wacokire Naikuru? Ĩĩ, ndacokire Naikuru. Ndatigĩrĩire wĩ gũkũ Nairobi, nĩ atĩa gwathire? Nairobi ndaikarire Nairobi rĩa piracy yaingĩhire mũno makĩria. Nĩyo yambire kũnyingata Nairobi. Nĩguo ndĩraiga rita rĩrĩ thutha rĩ, he hĩndĩ ũrokĩte Nairobi na ũracoka riko ũraruta nyĩmbo cigana ũna. Ĩĩ, nĩ ndokire ngĩina, no ndainire ndĩ o Naikuru. O warĩ o kũrĩa Ndarĩ o Naikuru? Naikuru, ĩĩ. Ndaimire Naikuru ngĩũka ngĩina, ngĩcoka oro kũu. Ĩĩ, ũguo niĩ ngoragwo Naikuru ona ũmũthĩ. Naikuru maũndũ mahana atĩa? Kũu ti mega tondũ mĩaramano ĩrĩa ndathiaga gũcaria nĩ ya nĩ ndakũrire o guothe noguo kũhana. Tondũ ndoraga Nairobi tondũ nĩ ndora Nairobi ta kĩrakana. Rĩu ndathiĩ Naikuru ngĩkora nakuo nĩkuo gĩakanĩte makĩria. Oh yeah. Rĩu ndĩkĩrĩ o Naikuru, nĩ ndĩracokeria na gũkũ. Ĩĩ. No Ngai nona nĩ mwega nĩ woka gwa Kameme. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na ona andũ ndigwĩciria he rendio ĩngĩ ũrĩ waingĩra. Aca gũtirĩ. Ĩĩ. Na tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo. Rĩu rĩ mũndũ angĩgwethera handũ ũngĩina kĩrabu ũguo ito gũcokia ngatho. Ĩĩ no ngene mũno. Thimũ wĩnayo? Ndĩna thimũ. Ehe. Ĩĩ. Ndũgĩtũhe namba. Na mũthikĩrĩria wa Kameme na andũ a kũrĩa Team Rĩrĩmbũka nĩ moĩ ũrĩa twĩkaga. Ithuĩ tũrĩ atana. Ithuĩ tũtioyaga tu namba tũigĩre thimũ-inĩ. Atĩ ũhũragĩre Karanja kũmũria, ah Karanja nĩ wendaigua gwa Kameme ii? Ah nĩ ũina wega mũno mũthuri thengiũ ũgacoka ũkarenga. Nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga. Koguo heana namba wa ngarĩrĩ. Ndĩrona we nĩ wamenya. Wĩ set. Aya, tũhe namba Karanja. 0723 0723 58 58 66 66 72. 72. Ĩĩ. 0723 58 66 72. Ĩĩ nĩ njega ĩyo. 0723 58 66 72. Ĩyo nĩyo namba ya Karanja. David Githendo. We, ndona hĩ we waguthuka Ngai. Nĩ manjia kũhũra. Mĩyo ĩyo tiga kũhũra, tũtinaiga ũhũre. Iga angĩkorwo wĩna wĩra ũngĩtĩra Karanja David, kana ona ũigue nĩ agũkenagia nyĩmbo ciake harĩa cirĩ nĩ igũkenagia. Nĩguo. Ĩka kaũndũ Yes. Ngai akũrathime. Ona Wangarĩ no waguthũka hau. Nĩ ngĩkĩra pini. Cokera namba ĩyo rĩngĩ ũthikĩrĩria aigue David Githendo ndamĩona. Nĩũkuona kanyamũ hau reke tũmakũngũyagĩre rĩrĩ Rĩrĩ, tũmahe me mahũa muoyo. mao. Ĩni. Yes. Ti rĩrĩa atĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũhotaga atĩ kũihũra kũrĩa mitandao ũkĩonanagia atĩ ĩrĩa Ũrĩa wendete nyĩmbo ciake. Ĩĩ. Na tondũ nĩ ũciendete rĩ Yes. haha ona aini arata akwa okorwo nĩ ũĩ nĩ ũthiaga handũ na ũkaina nyĩmbo cia Karanja Yes. ũgathũkũma nacio ĩka kaũndũ cokera namba ĩyo Karanja. Alex Wajami arauga cokera namba ĩyo. 0723 0723 58 58 66 66 72. 72. Nĩ wega mũkĩrore mũthuri ũcio. Yes. Karanja nĩ ũkwenda kũgeithania? Ĩĩ no ngeithanie. No nyende kũgeithia bamĩrĩ itũ tondũ ĩkoragwo o kũrĩa mwena wa Gatanga nĩkuo nyumĩte. Ngeithie bamĩrĩ ya kũrĩa nyumĩte gwa cũcũ, ngeithie mũthuri tũteithanagia nake mũno witũ wĩtagwo Joseph Thiong'o wa Wawerũ, nĩ wa mama. Arĩ kũrĩa mwena wa Keno na na ngeithie andũ othe a bamĩrĩ itũ ya harĩa Gatanga Hathweri. Njoke ngeithie ngeithanie kũrĩa Gĩatutu, bamĩrĩ itũ yothe ya Gĩthendũ, ya Kamirũ, othe nĩndamũgeithia na andũ othe a Gatanga. Na kũrĩa njikaraga Naikuru na inyuĩ inyuothe nĩndamũgeithia. Nĩnjũkire gwa Kameme na no ngũcoka na kũu. Nĩngũka twarie na inyuĩ. Asante. Ũmũthĩ no gũtũhutĩria watũhutĩria nyĩmbo nini. Nĩ tũgũbanga mũthenya ũke nĩgetha tũkĩmenyane mũthikĩrĩria amenye rũgendo rwaku rwa wĩini. Nĩgetha mamenye wĩini to ũguo tu. To kũingĩra studio. Wĩini nĩ mũritũ. Koguo mũthikĩrĩria namba wĩnayo ngũhope nĩ weka kaũndũ. Karanja, ndĩrenda rĩu warĩrie mũndũ wĩna igongona o rĩothe, mũndũ wĩna kĩrabu, mũndũ wĩna mũkawa, magwĩtĩre wĩra. Nĩ ndamũhoya wĩra, mũndũ wĩna mũkawa, mũndũ wĩna igongona rĩa ũhiki, mau mothe nĩ twathiaga tiga rĩu rĩu gũthũkĩte gũgathiĩ gũkaga wĩra. Ũngĩoneka niĩ nĩ ndutaga wĩra ũcio. Ũngĩkorwo wĩ kĩrabu ũrenda kũ entertain andũ, nĩ ngoragwo na indo cia kũina, nĩ tũka tũine. O ũguo waigua tũkĩhũra nĩ tũgũka tũrumie rwĩmbo oro ũguo na andũ makene. Na bata no kũiguithania ndũgetigĩre. Nĩguo nĩguo. Na ngorwo Naikuru na ngwĩciria ona kũu ngwĩciria kũrĩ o mĩkawa. Na gũtirĩ kũndũ ũtangĩthiĩ. Na gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ. Mũrang'a, Nyĩrĩ, Nanyuki. Ona Mombatha nĩ ndĩ ndaina. Karau, bas. Ona Mombatha nĩ njinĩte hĩndĩ ĩyo ya gatene. Ũguo rĩu niĩ ndirĩ handũ ingĩtwo njage gũthiĩ. Nĩ ngũka ngũinĩre. Asante. He mũndũ ndĩrona akiuga cokera namba yaku ya thimũ. Cokera namba. 0723 0723 58 58 66 66 72. 72. Thank you so much, Karaja David. Mũndũ ũgwĩtwo Sami gũtwara Karanja hau, make sure nĩ arorwo. Sure nĩ arorwo wega, nĩ ngũka nĩgetha tũkĩaranĩrie. We nawe mũthikĩrĩria, ũririkane kũrĩa gwa star 292 hash. Oh, yes. Ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu, tondũ kũrĩa thĩinĩ wa thoko kwĩna indo nyingĩ. Nĩguo. Shopping vouchers cithire kũ? Ndio hizi hapa. Bas, ci haha. Na studio, by the way, ngona tũrĩ ona mũgeni wa tũcerera. Na moka na kaboi gake. Twĩna ageni. Ii, twĩna ageni. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao tũmenye moimĩte kũ. He. Na nĩkĩ maregũrĩire kũrĩa thĩinĩ wa thoko. We nawe ingĩra thĩinĩ wa thoko, ndakwĩra kwĩna shopping voucher, kwĩna school fees, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi, kwĩna ng'ombe Oh yes. ya mũigana wa ciringi 120,000, kwĩna itangi rĩa maĩ, na ngwĩrire ndũkamake atĩ nĩ ũndũ wa itangi rĩa maĩ ũkarigwo rĩu itangi rĩa maĩ rĩ zima ngũrĩiga kũ. Taipeleka wapi? Ĩhĩ. Ciroka ciĩ mbeca, we wĩbange. Wĩikare wĩ chonjo. Na no ũgũre tũtangi twĩrĩ tũnini. Tũrĩa Twa tũ gwĩ- sky, by the way, nĩ twega. Ĩni. Rĩu tu ndiũĩ kana no tũnine 10, tingĩnina 10. Tigĩrĩra. Tukaimaga atĩa, by the way, gathakagĩra hau? I think karakuanga kitu ni 4 5 ama. Mũndũ wa Kayore, mũndũ nĩwe ũndiraga na indo icio cia marĩ marĩ. Nĩguo. Nĩ agũtũmenyithia aya. No by the way, no ngwĩre he kau ici ingĩ ci igũrũ rĩ, wĩbange no ũrĩa gũikaire gũtikarĩte wega. Ti kwega ũguo. Ũguo wĩbange, star 292 hash, ingĩra thĩinĩ wa thoko wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda na thogora wa thĩ mũno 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 makĩria. Na rĩu twĩna ũmwe wa successful Bidders. bidders, tũmenyane nake. Nĩguo. No nĩ arehwo nĩ kaboi gake hau. Ehe, sabiroria mwena ũyũ. Mwena ũyũ, aya nĩ sawa sawa, tũraria nao. Raria na Esther Maina. Sabi mũthondekere microphone ĩyo. Esther Maina. Yes. Esther Maina kuma kũ? Kuma Murang'a Kangema Iyego Githũngũri. We. Murang'a. Kangema. Kangema Iyego Githũngũri. Hey, hey. Korwo warũgama gĩtĩ. Ehe. Rĩu rĩ, karibu sana, gũkũ nĩkuo gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you. Umefurahia kukuja Kameme? Eh? Nĩ wakena gũka Kameme? Umeleta mama, eh? Rĩu tũtwĩre nĩkĩ wagũrire thĩinĩ wa thoko? Ndabindire shopping ya 10K. Shopping voucher ya ciringi 10,000. Na nĩyo wagĩra. Rĩu ndĩrenda gũkũhe kanya gaka ũgeithie andũ erĩ atatũ nĩgetha mamenye nũ wĩ gwa Kameme. Wĩtambũrũkie. Okay. Ngwenda kũgeithia family itũ, my dad e kũu mũciĩ etagwo Maina Macungwa, sister ciakwa wa Kwĩrĩria mic, Sami, microphone ũtamĩiga ĩikarĩte ũguo. One bas ũguo. Aha. Ngeithia we my sister ciakwa na Watĩrĩ, Irene na Shiko na my brother Mwangi na family itũ ya Mũkango, anti ciakwa na family itũ ĩngĩ ĩ Karau. Asante. Na rĩu ũkwĩra atĩa mũthikĩrĩria ciĩgiĩ soko murwa? Ngũmwĩra mathake nĩ ama. Ĩno na ti gũthaka, nĩ kwĩingĩra kwĩgũrĩra. Yeah. Ĩĩ, rĩu we nĩwona shopping voucher yaku. Sure. Na nĩwona nĩ rĩu haha ũgũthiĩ wĩgũrĩre kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Okay. Kĩrĩa gĩothe ũkwenda, kana nĩ shopping ya nyũmba, Wangarĩ kĩmũnengererie. Kariboti gaku nĩ kũbanga wĩra. Ĩĩ, mere ũhoro nĩ kũbanga wĩra. Nĩma nĩma. Ĩni taingĩra kũrĩa. Wagũrire na mbeca cigana? Hazikufika gatatu, so nilitumia 50 49 48. O koguo ageretie maita ta mana. Yeah. Bas, congratulations. Thank you. Ngaboi nĩgekwendaga kũgeithania. Unaongea kwa Kameme Kwa nini sasa. unaogopa? Usiogope. Salimiana, salimiana. Salimia teacher. Nitasalimia brother zangu, salimie all my friends na class teacher. Kabisa. Asante sana, mwende na mama hapo, akona sasa akona kakitu agũtware supermarket agĩkũgũrĩre kĩndũ. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na shopping voucher Wangari nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ piũ, ũngĩrora mbahaca ici nyitĩte na moko, ici ciothe no tũrĩneana. Koguo andũ nĩ maingĩre kũrĩa thĩinĩ wa thoko, star 292 hash. Oh yes. Star 292 hash. Ũingĩre thĩinĩ wa thoko, rora indo iria ci thĩinĩ wa thoko. Wĩra waku mũnene no gũcagũra kĩmwe ũkorwo ũkĩrĩ mbeca-inĩ. Wĩgũrĩre. Ĩni rĩu rĩ, wegũrĩra ng'ombe ya 120,000 rĩ, no 120,000 rĩ, 120,000 thaa ici ũguo gũikaire rĩ, ti kũhũthũ. Ti kũhũthũ. Ĩni *292# ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu. Mũrĩmi, ng'ombe ciaku nĩ cirakũhe iria inini kũrĩ ũrĩa ũratanya? Nĩ iroya ihinda iraya kũnyita ndume kana kũrwara mahinda kwa mahinda? Kĩhonia rĩ, ti gũcihe irio nyingĩ, nĩ mĩrĩre mĩega. Rĩrĩa ng'ombe ciaheo minerals, nutrients na indo cia gũcihotithia gũthĩa irio cigananĩirie na irĩ na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ cigĩaga na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikahota kũhũthĩra irio wega ona igakũhe iria rĩingĩ. Maclick Super ĩheaga ng'ombe ciaku minerals cia bata cia gũcihotithia kũnyita ndume na kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nayo Cooper Cooler Advance ĩciheaga proteins na hinya ũrĩa irabatara nĩguo igakũhe iria rĩingĩ. Diamond V XPC ĩteithagia ng'ombe ciaku gũthĩa irio na ihenya na gũcithĩa ciothe, na oho ĩgaciongerera ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ. Maclick Super, Cooper Cooler Advance na Diamond V XPC nĩ igeretio na ikahĩtũkio na nĩ cia kuma CKL Africa, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi ihonia cia kwĩhokeka kuma mwaka wa 1906. Wĩgĩre kĩhonia kĩa mĩrĩre mĩega harĩ ng'ombe ciaku agrovet-inĩ ciothe guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. No wende gũthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua? Ũka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute, thukuru ũtĩĩkĩte Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans, bathi, rori na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithio ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Wĩteithie, Ngoingwa, Keno, Makongeni, Kĩganjo, Mũgũga na Kamakis. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa, Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Ĩ nĩ wĩiguĩte ũrĩa NCBA mena discount ya mwanya kũrĩ matereba na ene ngari? Ingĩra kĩnyuĩro kĩa maguta kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ, wĩkĩre ngari yaku maguta ma kuma 3,000 gũthiĩ na igũrũ, ũheo 10% cashback. Ũrabatara tu o kũrĩha na debit card kana credit card ya NCBA kwĩgĩra discount ĩno. Kũmenya maingĩ megiĩ NCBA Fuel Cashback Campaign, nĩ tũkĩanahũka na Gatonyo wa Mbũgua na MC Coconut. NCBA, go for it. Terms and condition apply. Kameme Kayuka Muige. Kameme Kayuka, Kayuka Muige. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetĩkĩre gũkwama nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kwandandũra biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking, ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biashara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria ũbataire wĩra-inĩ waku, indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Tarĩki 23, tarĩki 24 na 25 Juni, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ tũgacĩra matũra ma Ol Karau kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩhithaga iria. Oho Pwani Oil nĩ makũreheire supplement ta Ama Energy supplement ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na koguo ĩkongerera production. Kameme Classifieds. Gũtwarithia ngari gũtiagĩrĩire gũkorwo kũrĩ kũritũ, na nĩkĩo Sony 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 marĩ haha nĩ ũndũ waku. Sony Driving School nĩ thukuru ũhĩtũkĩtio nĩ NTSA, na woka Sony Driving School gũthomithagio driving, basic mechanic, first aid na defensive driving. Arutani aitũ nĩ mehotanĩire na twĩna ngari cia mĩthemba yothe. Ũkawĩyandĩkithia rĩu mena offer ya 10% discount. Macerere main office Rwaka kana Githurai, Ruiru, Kibo, Juja, Kayole, Donholm, Thika, Roasters, Dagoretti, Kasarani. Kasarani, Kenol, Wangigĩ na kũngĩ kũingĩ. Twandĩkĩre WhatsApp kana ũhũre 0710 888893, 0710 888893. Join the best and learn from the best. Sony Driving School nĩ kiboko yao. Kameme Classifieds. I keep growing, I keep growing, I keep growing, I keep moving. Naendelea, I keep growing, I keep growing, I keep growing. Keep growing. Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. Mathaa ukimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Gavana Kimani wa Matangi nĩ ĩkũmenyithia aigithia na aki a manyũmba atĩ mĩako yakĩtwo ĩtarĩ na marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ wa watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkithia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na aki arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũrio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango ya mĩako kũrĩ sub county physical planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 30 June. Ũngĩkorwo nĩ ũrabanga mwako mwerũ nĩ ũkũmenyithio ũhĩtũkĩrio mũcoro na mũbango wa mĩako nĩguo kũmenyerera ũigithia waku. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7 na ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial nĩ thikũ 14 nĩguo kũhĩtũkio. Ndũkarĩhe mũndũ kĩũmbe, marĩhi mothe nĩ kũgerera njĩra cia kaunti cia marĩhi. Mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari nĩ ya kũgia mũigithia na no woerwo ikinya rĩa kĩwatho na ũkinyio igoti-inĩ. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ maneciria kũgũra mburoti no magetigĩra kũigithia nĩ guoya wa gũte mbeca ciao. Guoya ti mũũru amu nĩ ũtũmaga ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũrenda gũtwara ciringi yaku. Na nĩkĩo woka gũkũ gwa Top Care ũtanamba kũgũra nĩ tũkũheaga kamweke ũtũrie ciũria ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia tũgatigĩrĩra nĩ waiganĩra. Na rĩu twĩna mũgũnda tũrakwenderia Joska Kangundo Road ũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole na tũrakwenderia 445,000, nakuo Juja tũrakwenderia 695,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555, na no ũtũcerere obici-inĩ citũ cia Top Care Ruiru Town Greek Towers kana Ruai Ruai Plaza. Top Care Lands. Wĩ mũhũri wa biacara na nĩ ũrenda kwandandũra biacara yaku, kana wĩna mũcara na nĩ ũrenda kũhĩtũkia bata o wothe wa kĩmbeca, Cooperative Bank nĩ marakũrũmbũiya. Kũmenya maingĩ megiĩ Cooperative Bank nĩ tũkĩarahũka na Gatonye wa Mbũguo na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wĩ mũtwarithia wa ngari na thogora wa maguta ũrĩa wambatĩrĩte nĩ ũrahũthĩra mbeca ciaku nyingĩ, ndũkamake, cenjia ngari yaku ĩhũthĩre gas kuma kwa Autogas. Kũmenya maingĩ megiĩ Autogas ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme, Kameme, Kayo Kamoige. Kameme, Kayo Kamoige. Kameme, Kameme, Kayo Kamoige. Kameme, Kameme, Kayo Kamoige. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme. Ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ wega ũmenye atĩ it's your reaction to adversity, not adversity itself, that determines how your life story will develop. Winston Churchill oigire atĩrĩ, success is not final, failure is not fatal, it is the courage to continue that counts. At NIBS Technical College ũrĩ na chance to continue and make your life better kothi-inĩ ta international tours and travel, business management and administration, office administration, accounting technician diploma, journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ no ũtũhũrĩre thimũ 0 111 030 100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Kameme, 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 Kayo Kamoige. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, welcome back. Ningĩ Mr. P. Na ningĩ Wangari wa Macharia. Na ngatho cia mwanya, by the way, na Ngai amũrathime mũno. Kũrĩ inyuĩ mwanyugutĩra Karanja kanyamũ wega, mũthuri ũcio agaikara e mũkenu. May God bless you. Ngai akũrathime mũno na mũtikanage. Nĩguo, nĩguo. Njoke ngũririkanie kũrĩa gwa soko murwa ona andũ no kwĩho no kwĩgũrĩra maregũrĩra indo. Na kwĩgũrĩra gũkũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Wabatara gwĩka atĩa? Ũrahinya *292#, ũgacagũra kĩrĩa ũkwenda kũu. Kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ, tuko na itangi, kĩndũ gĩgwĩtwo school fees, twĩna shopping voucher, na kĩ kĩngĩ, na solar. Indo nĩ nyingĩ na rĩu ithaa rĩrĩ rĩ, kwanja rĩ tũrorete rĩ, thoko nĩ nene. Nĩ indo ikũrekererio kũrekererio. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Lilian Wasaki, thank you so much. Agatwĩra tũmũgeithĩrie andũ othe a Kaharĩro. Na mũndũ ũgwĩtwo Gatetua Duati kuma kũrĩa Mũgoiri na kĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Su wa Kuria nĩ akũgeithia mũno, na tũmahe pole, nĩ matigĩtwo nĩ baba wao mũnini. Poleni sana. Ĩĩ, kũrĩ family ya Komu yothe, matigĩtwo nĩ baba wao mũnini etagwo John Njenga Komu. Poleni sana. Oh, yes. Na baba wao mũnini akahurũkio kũrĩa Ruiru Dam, na igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Mary Immaculate, kũrĩa Catholic, Kahũnĩra, mũthenya wa Friday. Friday. Poleni sana Su na family yanyu. Idio wa Maathai nĩ akũgeithia mũno. Na geithĩka. Senator Jimmy Kiruhi wa limousine aiga rwĩmbo rũu nĩ rwahorera. Agĩka kaũndũ hena mbeo twaneana. Kũrĩa gwa Karanja David. Ĩ, mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Karura ka Mũnyaka, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kademba, mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, Tawara wa Gĩkũni, aranjĩra wa Kademba Sacco KBD 017W ĩhingũrĩirwo Kameme. Gatĩio Rugundi, onake araiga tũcokere namba ya Karanja David. Tũgũcokera. Dan wa Nyama, nĩ ndakuona. Sherif Kinyua, asante sana. Alex wa Jamii, thank you. Na arĩa othe mũratwandĩkĩra, team Rĩrĩmbũka, na tũmaririkanie twĩna gĩathĩ. Tuko na gĩathĩ. Mũrang'a, here we come. Ni tariki gani? Na nĩ kũndũ kwega ĩ. Nĩ gũthaka mũno. Nĩ kũndũ gũthaka ĩ. Kũrĩa anti matũharĩrĩirie nĩ kũndũ gũthaka mũno. No tũtikwanĩrĩra. Aya. Tupatane huko. Nĩwagĩthio nĩ Jeff Mwangi. Ndagĩrĩka mũno. Kũrĩa Thika Town Genesis Booking Office. Tuguna Maluthuli, salimika sana. Mama Analisa, geithĩka mũno, wa Kahũthũ wa Chapo, na Esther Karanja wa Riru gwa Kairo. Sasa twende kwa register. Team Rĩrĩmbũka. Team Rĩrĩmbũka. We Tash, wapi hiyo register? Imeenda wapi? Nilikuwa nayo. Ndĩrona bikini ĩgũgũikĩirie gacagaca-inĩ ĩyo rĩ. Imeenda. Oh, big ĩno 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 ndamĩona. Yanjĩtio nĩ Peter wa Ngoigwa, Saki Electricals Dandora, Lydia wa Mathai, Jeremy K, Isaac King, Wonder Taste from aha, Kagi Kabil Hamose wa J Cakes Zima, Paul wa Branding, Shiro Karogo, Jeff Shege wa Mpesa Karori, Su wa Nax, Anthony Mogo Muriithi wa Chapo Keno, SK Shege, Kaka Sam Thuo wa Thugunui, Magi mamake Irene and Johnson, Suzy Bravo, John G wa Fagaria, Director Juliet Joyas wa Jeff wa Blissful Bond 7, MC Rukwaro wa Murio, Samuel Maina Mataiga wa Kiro wa Murera Kibo, Kihohia Pop, Sam Mwangi, mũndũ gwĩtwo Bena wa Juja Road, Babake Piti, Esther Thathi Rastagal Kahuthu wa Chapwe King'ero, Joseph, mũndũ gwĩtwo Martin Jerumaina, Josephine Madi Brown, Newton Njoroge Kaimenyi Mechanic Thika Wanywike Mekanika, mũndũ gwĩtwo DM wa Karatina, Mũthuri Tikoigi wa Duhu, Danson Tabitha Den wa Juja Farm wa Mete Ambulance Operator, Olivia Kefas, Sarah Kuria, Engineer Tash wa Naivasha, Simon Thiong'o, mũndũ gwĩtwo Lilian wa Thoko, Jose ya Asian, mũndũ ũgwĩtwo Jose Gathiaka Gĩtawa Wĩteithie, Alan Njogu Driver, Joyce Kim Derito People's Chairman, Ray Mamake Zaiden Kairetu ka Mugane W Gashina, Princess Agnes, Honorable David Mogo CBD Ward, mũndũ ũgwĩtwo Sami Muries, mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wanga, Niko wa Gas Kaduma Msoka Mso, MC Kachari Suku mwana wa Maina, Simon Adhuo Smart, Viji Kaugal, Sami wa Karura Kamunyaka, Shege Jesse wa Silver Mr Garage, mũndũ ũgwĩtwo Paul Mato, Mustafa wa Garari Ganduka. John Chege John Samago Gitahi wa Pipeline Mureuliza na ikarigia na mundu gwitwo Biki Graphics. Asante sana mm. Team Reremboka na mamenye soon and very soon. Twina gĩathĩ nao wachangamke by the way. Kabisa. Tupatane huko. Yes, rĩu ndĩrenda tũcoke mwena ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mzae tũhutĩrie rwĩmbo rũmwe nake mũthikĩrĩria aguthuke kũrĩa gwa star 292 hash kũu nĩ thĩinĩ wa thoko ya Soko Murwa na igua kũu shopping voucher nĩ nyingĩ, indo nĩ nyingĩ kũu na ndakwĩra kũu no ũthũkũme tondũ no ũingĩre kũu ũigĩrĩre ng'ombe ciringi 120,000 no ũreherwo ĩ ng'ombe kana ũreherwo ciĩ mbeca. Oh yes. Kũu no ũthiĩ ũigĩrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo itangi rĩa maĩ icio nĩ ciringi 41,000 no ciganĩre thimũ-inĩ yaku. Banga wĩra. Panga kazi. Jipange. Ithuĩ no gũgũkunyĩra no gũkũiyĩra thiri. Nĩguo. Aya Prince Aimo. Rũgama tiga gũthiĩ tondũ wathiĩ twarĩkanĩire njũkĩ ũmũthĩ tuonane kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru na nokĩo ndoka tiga gũthiĩ rũgama matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene nduthi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke rĩu rũkĩinwo nduthi itiokĩte kuonekaga o ĩmwe ya veterinary na ya ngirigaca. Kaĩ weciririe atĩa we twatigana na ndũkĩndũmanĩre uge ndigoke ũhũre thimũ kana ũtũme marũa handũ ha gũkamũra ta ũnjonore matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene nduthi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Yeah. Haya kumagara nĩ kwega nĩ ndeyonera mũgeni ũtarĩ mwene ndarĩ mũtugi ndingĩconoka ngiuga nĩ wahĩtĩria ndoka ngenete wanyonia matharaũ matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Yeah. Haya Ano wageithio nĩ Ole Musa. Mesalimika sana Ole Musa. Wendo wathira ngoro nduongagĩrĩrwo nĩ nyonete aingĩ mũno tiwe wa mbere ndingĩgũthaitha nĩguo ngwĩringĩrĩrie twendane nawe ngoro yaku ĩtekwenda matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene nduthi cia gwitũ karĩ ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke mũtigwo na producer haha mũnegenage nake hau Inũka. Kaĩ mũraraga gũkũ Yeah. ora kĩnyingataga matharau na mbeca cia producer no wone ikĩnina wiki igĩrĩ ithire. Ai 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 ai. Hey, you should know people. Mbeca cia maproducer mũkĩre wiki igĩrĩ nĩ ciathira. Oh. Cia mũini ngita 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 ona ngĩrĩa ndĩngĩhara Wangari. Yeah. Na irio na kanua na ndaitatiganaga na riko na thĩna nyũngũ na mahiga ona thĩna makinya ititiganaga irio ũtarĩhagwo menye no worogi. Star 292 hash ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu. Matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene nduthi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Yeah. Na wangarĩ harĩa ha school fees ndĩrona mũndũ kũrĩa gwa star 292 hash. Star 292 hash. Andũ ndĩrona macoka harĩa ha shopping voucher na mwena wa TV. Kaĩ weciririe atĩa we twatigana na ndũkĩndũmanĩre uge ndigoke ũhũre thimũ karĩ kana ũtũme marũa handũ ha gũka mũrata ũnjonore. Matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene, mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene, wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Yeah. No irio na kanua na nda itatiganaga, na riko na thĩna nyũngũ na mahiga, ona thĩna makinya ititiganaga, irio ũtarĩhagwo menye no worogi. Matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene, mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene, wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Naona mũndũ ũgwĩtwo Jacob. Jacob. Jacob Mwangi. Jakubu. Nĩ atũthikĩrĩria wega. Ndaiga andũ maguthũke harĩa he school fees. Na wakĩona nĩ aguthũka hau, nĩ agũrĩra school fees yake njega na ciringi 42 bob. Congratulations, Jacob. Imagine, na nĩ ya ciringi 25,000. Amegũra na ciringi 42 bob. 42 bob. Wow. Ona waingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu, na no ũndũ mũhũthũ mũno. Star 292 hash. Star 292 hash. Na ũmenye ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja rĩ, ti ithaa rĩrĩa tugaga nĩ rĩa kũbagia thoko. Kufagia soko. Kufagia soko. Rĩu wĩ ũrenda shopping voucher, wĩ ũrenda kĩndũ gĩgwĩtwo school fees, wĩ ũrenda kĩndũ gĩgwĩtwo smartphone, wĩ ũrenda smart TV. Rĩu ingĩra thĩinĩ wa thoko oro rĩu. Mũndũ kwanja mũndũ ũgwĩtwo Dan agĩthoma mohoro. Wĩ nawe ũkorwo ũteng'eranĩtie na thoko. Na thoko. Star 292 hash. Star 292 hash. Ire ngũcaragia nĩ wendo kaĩ wathire kũ, witũ warĩ mũiyũru nginya ũgĩkinya kakawa. Yeah. Dani Wainaina. Dani arĩithĩtie njuĩrĩ ĩngĩ. Wae. Arakinya ta njamba yayo thikũ ici. Hey. Ndige ngũcaragia nĩ wendo kaĩ wathire kũ, witũ warĩ mũiyũru ũgĩthiĩ ũgĩtahĩria Njoroge, ũgĩtahĩria Ng'ang'a na Mwangi ũrĩa wa kĩgio, gĩtigia gĩtingia rĩu ũtũire ũgũcagũcaga. Gwatuĩkire o ta nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara, ĩngĩ ta kĩayo ndari gũgathiĩ atĩ ũhurũke wũi, kaĩ ngari yaku binti ĩtakoragwo rũngia, tondũ na motoka wĩkĩragwo ũkahorera. Yani ũthuri ũgwĩtĩtio nĩ Njeri wa Karanja kũrĩa Rũkũbi, atũgeithĩrie Waithaka wa Mbũra. Yani wendo wa gũtahĩria ng'ang'o kĩhika kĩrĩa-inĩ, nĩnderirwo waigire gwitũ gatanga no kahũa, matitũirie kanyamũ na macani marĩ bonasi, mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira ningĩ ngĩigua nĩ weyohora. Gwatuĩkire o ta nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara, ĩngĩ ta kĩayo ndari gũgathiĩ atĩ ũhurũke wũi, kaĩ ngari yaku biti ĩtakoragwo rũngia, tondũ na motoka wĩkĩragwo ũkahorera. Yeah. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ. Na ũmũthĩ Dani nĩ akena. Karĩ kĩ wera Dani? Dani nĩ mũndũ mũkenu. Nĩ akena mũno kuona mũthuri ũgwĩtwo Karanja David. Legend himself. Ũririkanie kũrĩa gwa Soko Murwa star 292 hash. Ingĩra kuo oro rĩu ithaa rĩrĩ. Nĩ ithaa rĩrĩa ngwĩraga nĩ rĩa gũbagia thoko. Kufagia soko. Kufagia? Nafagia kila kitu. Na ũrahihinya kĩ? Star 292 hash. Wahihinya star 292 hash. Ũrahingũrĩrwo indo iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa thoko. Waingĩra kũu wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda. Ũkandani. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ahoya thirikari tondũ nĩ kũrĩ kũndũ hihi tũngĩonio kana tũthondekerwo thoko tũthamĩrie mawĩra maitũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno ihinda rĩrĩ. Ciana twĩna ciana ũi baba ĩ ciana ciakwa mairĩraga ikanjũria mami kaĩ twahĩtĩirie ũma Ngai. Tafadhali serikali tembea huku iteithie, utusaidie umalize hiyo pombe ya 25 na 30 juu imerudi na njia mingi na njia ambayo haifai. They are stealing everything. They are even selling passport. Wanasema ati ni injury time. Sisi anaenda nyumbani wachukue ile kitu yote iko. They are stealing everything. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ CKL Africa. Ciĩko cia ũici wa ciana no ithithiĩte na mbere na kũrigithia na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ũgũkua thutha wa gũtorio nĩ maĩ kware-inĩ ĩmwe mwena wa Mũnyũ kũrĩa Thĩka. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ciĩko cia ũici wa ciana kũndũ na kũndũ bũrũri-inĩ nĩ ciongererekete, ũgwati ũrĩa aciari na anyiti itemi aingĩ ũreri-inĩ wa ciana morĩtio gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota kũng'ethanĩra nacio. Rĩtana rĩrĩ rĩaikĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mwana wa Africa University-inĩ ya Mama Ngina mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, na mwandĩki witũ wa mohoro Matthew Ndung'u nĩarekinyĩtie. Nĩ ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mwana wa Africa University-inĩ ya Mama Ngina mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, arutwo kuma mathukuru-inĩ matiganĩte magĩtĩka kũina nyĩmbo, kuga marebeta na kuonania iheo ingĩ. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa iheo kĩhĩri iria ikoragwo na ciana gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ ndeto ciumbũkĩte atĩ ũici wa ciana nĩ wongererekete bũrũri-inĩ. Mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ Florence Tawakĩuga coro na kũũria aciari kwarahũka. As we are talking about water, sanitation and hygiene, watoto mko, kindly msikubali kupewa kitu na strangers. That is an emerging issue that you find children when they are either leaving school or going to school early. As much as they say parents we are not there, it is true we are not there, and that is why our children sort of they keep on following strangers just because of these basic needs that they do not have. Na kuona ihoto kĩri cia ciana ikoretwo ikiunwo, anyiti itemi matiganĩte hamwe na mũrutani mũnene university-inĩ no Zipporah Ng'ang'a na aramati a ciana makĩhoya ũnyitanĩri itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ciana nĩ ciakũra itarĩ ũgwati-inĩ wothe. Tingĩhota kũheana rights ici cia ciana hatarĩ na ũhoro wa kũnyitanĩra, kũnyitanĩra na community, kũnyitanĩra na thirikari, kũnyitanĩra na development partners, na nĩ kũrĩ ũhoro wa kwaranĩria na andũ aya, to kũnyitanĩra kinya kwaranĩria nĩgetha mĩbango itũ ya ihinda rĩrĩa rĩgũka ĩgiĩ kũhe ciana citũ maĩ matheru ĩkorwo ĩ comprehensive. Clean hands prevent diseases and healthy habits build bright futures. We are going to wash our hands, we are going to save water, we are going to keep our toilets clean. There are so many topical issues that are affecting children these days, and research would be very critical because after research we do interventions which are evidence-based. Arutwo arĩa marekinyĩtie gũkũ makĩhoya kũheo mĩeke ĩtiganĩte na kũgitĩrwo kumana na tũrĩa nĩme nĩguo makinyanĩrie iroto ciao. The African child is talented, hardworking, creative and full of potential. Every child deserves access to quality education, good health care, protection and opportunities to achieve their dreams. We are able to learn and share ideas on the importance of clean water. Handũ-inĩ ha Kameme FM ĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 Ian Kariuki nĩ akuĩte thutha wa gũtorio nĩ ũriku wa maĩ kware-inĩ ĩmwe mwena wa Mũnyũ Thĩka, gũkĩrĩkana atĩ arathiĩte gwĩthambĩra. Mũingĩ na atongoria matũũra-inĩ ma Mũnyũ, Gĩthima na Komo rĩu nĩ ũkĩrĩire rũhonge rwa kũrirĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA, makiuga atĩ nĩ rũremetwo kũgitĩra aikari kumana na gwatha ene kware icio Gũkorwo magĩcikunĩka ona kana gũcithika thutha wa kwenja mahiga. Riboti ĩno nĩ ya Rose Mwangi. Kware icio cienjirwo mahiga na ene magĩcoka makĩitiganĩria itarĩ ngunĩke, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũigĩte mĩtũrĩre ya mũingĩ wa matũra ma Mũnyũ, Komo na Gĩthima ũgwati-inĩ. Tondũ nĩ maingĩ mũno na ti ndemu ĩmwe ĩkuo, nĩ ndemu cihũrĩte mũnyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa menjete mahiga macio ma macini. Marima maya makoragwo marĩ ũgwati mũtheri gũtigwo me open. Enjia mahiga nĩ mathiaga no nĩ gũtigagwo andũ na ikaria kuo no marima magatigwo me open. Mũthenya wa ira mwĩrĩ wa mwanake ũmwe ũrakũrĩkana ta Ian Kariuki wa mĩaka 20 nĩ ũrakorirwo ũkĩrutwo kware-inĩ ĩmwe kũrĩa erĩkanaga atoririo nĩ maĩ magĩthambĩra. Rĩu mũingĩ wa matũra macio makĩenda thirikari rũhonge-inĩ rwa NEMA kũigĩrĩrĩka harĩ gũtigĩrĩra kware icio iria ciatiganĩirio nĩ ciarigicĩrio ta ũrĩa watho wa marĩa matũrigicĩirie wathanĩte. Niĩ njĩtagwo Charles Kaba Kĩmboci na nĩ niĩ guka wa mwanake ũcio ũrahurũkire etagwo Ian Kariuki, na nĩ arathiaga college kiumia gĩkĩ kĩngĩ tondũ nĩ ararĩkĩtie nginya form 4, na arĩkia form 4 he college ndendaga kũmũtwara na rĩu ndetwarĩka. No no njũrie andũ a Mũnyũ, andũ metĩkĩre kwarĩria ciana ici tondũ ciana nĩ iraremwo mũno aciari ao metĩkĩra kwarĩria ciana ici nĩgetha tũkeheria maũndũ macio marakorire mwanake wa mũirĩtu wakwa nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre. Please, aciari a Mũnyũ metĩkĩre kwarĩria ciana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ta maĩ ta macio tondũ nĩ maingĩ mũno na ti ndemu ĩmwe ĩkuo, nĩ ndemu cihũrĩte mũnyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa menjete mahiga macio ma macini. Twamũhoya mwĩtĩkĩre kwarĩria ciana cio. Nĩ ũhoro wa marima maya andũ matigane namo biũ tondũ nĩ marima mariku na maĩ maya ti maĩ ma gũtherera, nĩ maĩ marũgamu na nĩ maĩ makoragwo me maritũ. Mũtungatĩri David Kariuki Ngarĩ ũrĩa ũkũrĩkanaga ta Gakuyo na ũrĩa ũrarũĩra gĩturwa mbunge gĩa Thĩka augĩte kware ici nĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari kuona nyingĩ ciacio cihũrĩte maĩ, iria ingĩ nacio nĩkuo hiti ikomaga. Rĩ gũkũ kwĩna marima maingĩ mũno open, na hihi tũkiuge atĩrĩrĩ, hena negligence kĩ wabici kana hena corruption ithiĩte na mbere, NEMA ĩkaga kũbuatĩrĩra. Kũndũ na kũndũ kũngĩ ona gũtigagwo gũkagĩa gĩthaka, hiti cigaikaraga kũu. Kwĩna a lot of risk gũtiga marima maya me open ũguo. No twende kũria NEMA ĩkabuatĩrĩra na ĩkagĩa na gũcera itũra ta rĩrĩ. Kameme kau ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthima Thĩka. Njĩtagwo Rose wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũcenjia watho wa wendia wa njohi mwena ũcio nĩguo kũrũgamia wendia wa njohi kĩmumu kana wholesale na njĩra ya kũrũria na ngari, endia magĩthema kũhingũra nduka cia wendia wa njohi icio. Gavana wa kaunti ĩyo ya Nyandarua Kĩarie Badilisha arauga atĩ nĩ makoretwo na ihinda iritũ kũrũa kana kũhĩtana na njohi icio cia thumu iria arauga atĩ nĩcio kaingĩ ciendagio na njĩra ĩyo ya kũrũrio. Jimmy wa Muthoni atũhũngagĩra mohoro Nyandarua. Akĩaria rĩ mwena wa Gathara Kĩnangobu, gavana Kĩarie Badilisha augĩte ona thengia wa thirikari kũhinga irabu imwe, wendia na ũnyui wa njohi cia thumu no ũthiĩte na mbere. Badilisha akiuga gĩkoretwo kĩrĩ kĩrĩro kũrĩ aciari aingĩ igũrũ rĩa ciana ciao kuona njohi nyingĩ ciũrũragio na ngari ũtekũmenya kũrĩa mwendia wacio arutaga kana gũikara. Na tũrerire andũ acio na ka inaitwa Probox, tunataka kupitisha sheria, mundu wothe urenda kwendia njohi ambe oke guku engineer akombore nyumba arihe license nigetha tumenye agithi kwendia aumaga ha, twakora ĩ njũru tugoka ha. No rĩu ũrakora mũndũ araingĩra hara flyover na ka Probox agoka akĩendagia indo njũru, akĩendagia njũru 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 njũru, akinya akahũra mwaki aga mũndũ ũcio atũtigĩra indo njũru no tũtiũĩ aumire nako kana athiĩ nako. Hiyo sheria tunataka kuitengeneza. Rĩu akiuga nĩguo kũnina thĩna ũyũ he bata thirikari ĩkĩre watho mwendia o wothe wa njohi akorwo na nduka Nyandarua nĩguo rĩrĩa njohi ĩrĩa enderia mũingĩ yamathũkĩra akamenyekana nduka yake. He haha he kaũndũ ndĩraiguire na ndĩramaka mũno na kahithĩtwo mũno na nĩ ndĩreka ndĩrerie DCI atĩ he handũ haigĩtwo anake atĩ njohi ciathondekwo na kũu ciũkaga kũgererio acio aoka akaheo tũhũ akarorwo ũrĩa arathiĩ. Akiamu, nĩ githĩ ti ũgwati mũru mũno ũcio? Wona mũndũ agĩkũhe njohi ya tũhũ ũmenye we We nĩwe ũtuĩkĩte experiment atĩ ũraheo tũhu wonwo kana nĩ ũgũkua. Mũingĩ mwena ũyũ ũkiuga ciana ciao na makĩria mwana wa mwanake matuĩkĩte igege kumana na ũnyui wa njohi mũkĩrĩku. Na atimia ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ruo rũrĩa rwĩ mĩciĩ-inĩ itũ tiguo atimia? Nĩ ngũhoya mũno atĩ njohi icio irendio itagĩrĩire ithuĩ twĩyumĩrie tuonanie nĩgetha njohi ĩyo ĩtige gwĩka atĩa? Ĩtige gũtũnũha nĩguo? Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma kautĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Ngatho cia mwanya Jimmy wa Muthoni nĩ gũkinyanĩria riboti ĩyo. Haya, gabira ka World Cup ũmũthĩ no karathiĩ na mbere. Netherlands mekũhutania na Sweden ciehanda wega thaa 2 cia ũtukũ ũmũthĩ. Ningĩ ciehanda thaa 5 Germany mahutanie na Cote d'Ivoire kana Ivory Coast. Na nĩguo ũthiĩ na mbere na kwamũkĩra statistics kana ndari cia World Cup na ũciamũkĩre live and direct kuma iharo-inĩ na nĩ kũhĩtũkĩra K24 TV, K24 Plus na K24.digital. Nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wũigĩrĩrĩku na ũcamba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ CKL Africa kwa makĩria ma mĩaka 100. CKL ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa mahiũ. Ũrĩ na Maclick Super, Diamond VXPC na Cooper Cooler Advanced. O mũrĩmi nĩ arĩregagĩrĩra umithio mũnene na production ya igũrũ ya iria. CKL, doing more with you. Kameme. Mwago wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonya wa Mbũngua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kaende kaende solo. Rhythm. Bass. Amokera. Rere Mboka Overdrive o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 4 rũcinĩ. Cemania na Mr P Paul the producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo live. Tũmerete marũa kuma tũnyai. Nĩathũkire kũiguoyo na mũkaweni. Kĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigue Rere Mboka Overdrive. Hii ni moto. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaka na gwĩkũria na nĩkĩo ndikĩo marakũrehera anniversary offers magĩkũngũĩra mĩaka 40 ya gũcenjia mĩtũrĩre kũgerera wendia wa ng'ũndũ na thogora mũbacĩrĩre. Kũmenya maingĩ megiĩ ndikĩo nĩ tũkĩarahũka na gatonye wa mbũgua na coconut mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ai, we ndereba rũgamia ngari ĩno njĩtie ĩngĩ. Ĩi, boss, kari kĩ kĩũru? Ta rũgamia ngari we. Ndũrona nĩ yakĩte itoa na nĩ petrol station ũrahetũka. Kũu mbere ũkuona petrol station kuona nĩ ndĩracererwo nĩ mũcemanio. Horera, cool down customer. Niĩ ndihũthagĩra petrol, hũthagĩra gas. Nĩ ũndũ ũcio, rũgendo rwaku rwĩ safe. Ũrauga atĩa we? Atĩ gas? Thikũ ici ũrĩa thogora wa maguta wambatĩrĩte, ndonire njenjie ngari yakwa ĩhũthagĩre gas onayo tondũ gas nĩ ĩrabacĩrĩra mũhuko mũno. He, he, ũgĩcenjia ngari kana nĩyo yokire ũguo? Ndathire Autogas ngĩcenjia, thaa ici ndingĩteta. Honokia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60% ya bei ya maguta ũgĩtũmĩra Autogas. Cenjia ngari yaku yambĩrĩrie gũtũmĩra Autogas ũmũthĩ. Cerera Autogas Githurai 44 kana Kabati, barabara-inĩ ya Thika Road kana ũhũre thimũ 0800 720 995. Autogas, powered by Proto. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetĩkĩre gũkwama nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kwandandũra biacara yaku. Wezesha biashara na Absa Business Banking, ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biacara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria bataire wĩra-inĩ waku, indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Phyllis Wandia Kariũki. Ndĩragũrire gas cooker, ndawĩiguire kama Afande, ndeithia na thimũ ũhũrĩre ĩani gakwa. Njĩtagwo na itekei kamso kana ruo kana thithi kana wa mabati, na o mũthenya wa Saturday kameme kuma thaa 4 ngoragwo thĩinĩ wa rĩrĩmbũka na mũndũ gwĩtwo Paul producer na Wangarĩ wa Macharia. Ĩni ruo thithi a nĩ ngũgũrũka. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaka na gwĩkũria, na nĩkĩo DQ marakũrehera anniversary offers magĩkũngũĩra mĩaka 40 ya gũcenjia mĩtũrĩre kũgerera wendia wa ng'ũndũ na thogora mũbacĩrĩre. Kũmenya maingĩ megiĩ DQ nĩ tũkĩarahũka na Gatonye wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ai, we ndereba, rũgamia ngari ĩno njĩtie ĩngĩ. Ĩi boss, kari kĩ kĩũru? Ta rũgamia ngari we. Ndũrona nĩ yakĩte itoana nĩ petrol station ũrahetũka. Kũu mbere ũkuona petrol station, kuona nĩ ndĩracererwo nĩ mũcemanio. Horera, cool down customer. Niĩ ndihũthagĩra betũrũ, hũthagĩra gas. Nĩ ũndũ ũcio rũgendo rwaku rwĩ safe. Ũrauga atĩa we? Atĩ gas? Thikũ ici ũrĩa thogora wa maguta wambatĩrĩte, ndonire njenjie ngari yakwa ĩhũthagĩre gas onayo, tondũ gas nĩ ĩrabacĩrĩra mũhuko mũno. He he, ũgĩcenjia ngari kana nĩyo yokire ũguo? Ndathire Autogas ngĩcenjia, thaa ici ndingĩteta. Honokia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60% ya bei ya maguta ũgĩtũmĩra Autogas. Cenjia ngari yaku yambĩrĩrie gũtũmĩra Autogas ũmũthĩ. Cerera Autogas Githurai 44 kana Kabati, barabara-inĩ ya Thika Road, kana ũhũre thimũ 0800 720 995. Autogas, powered by Proto. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Wezesha biashara na Absa Bank. Ndũgetĩkĩre gũkwama nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kwandandũra biacara yaku. Wezesha biashara na Absa Business Banking, ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biacara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria bataire wĩra-inĩ waku, indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Phyllis Wandia Kariũki. Ndĩragũrire gas cooker, ndawĩiguire Kameme FM show ya Mzima Mzima Saturday hwainĩ. Ndahihinyire *292# makĩndehera option, ngĩthiĩ option 5, makĩnjĩtia pin, ngĩrengwo 59 bob. Ndikoretwo ndĩna gas cooker. Bata wa gas cooker, ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ nĩ ũkũhota kũruga iruga inene wĩna gas cooker. Soko Murwa nĩ njega na nĩ yahotithirie kũgũra gas cooker na ciringi 59. Koguo mũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme. Upgrade riko rĩaku na gas cooker na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka. Ingĩra thĩinĩ wa thoko o rĩu, nĩ ũhũthũ. Hihinya *292# wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Sahani ya mchele, mchele inaendanisha na pork. Kwa nguvu ya mwili kila siku. Kila siku ni pork kwa sahani. Sahani ya ugali na pork kwa kinga ya mwili kila siku. Kila siku ni pork kwa sahani. Sahani ya chapo na pork kwa kutia manani darasani. Pork ni power na power ni pork. Tunataka nini? Pork. Kila siku. Kila siku ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria kana ng'ombe cia nyama, Hikem rĩu nĩ makũrorete na njĩra njega makĩria nĩgetha we mũrĩmi ũtaragio baida. Hikem nĩ mokĩte na macumbĩ ma gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ciaku nĩ ciĩtia ndume na ihenya, ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ciraruta iria rĩingĩ. Mena Hikem Joto, Hikem Dairy Lick na Hikem Nyama. Kũmenya maingĩ megiĩ macumbĩ maya ma Hikem, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mathaa ukimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩrongerera ihinda rĩa 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginyagia tarĩki 30 June. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na kũrĩkia mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia sola mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha, cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kope ya maratathi ma ng'ũndũ. Nĩguo kũheo waiver, no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya county Cooperative Bank Kiambu branch, account 011 037 154 35001 kana M-Pesa paybill 416 2022. Account ni invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ndũgetĩkĩre kũrĩha transaction fee cia igũrũ ũgĩtũma mbeca thĩ cia nja. Ũrĩ na Sendwave wallet no ũtũme USDC digital dollars na mũigana o ũrĩa ũmwe wa US dollar na rua na ũtekũrĩhio kĩndũ kũrĩ famĩlĩ na arata bũrũri-inĩ wa Ũganda na mabũrũri mangĩ makĩria ma 111. Ndũrarĩhio transfer charges na gũtirĩ na hidden charges. Nĩ wallet to wallet transfers secure cia narua na mĩtũkĩ. Kũfund wallet yaku nĩ simple kũhĩtũkĩra M-Pesa na ũrĩa ũratũmĩra ahote kũruta mbeca na local currency. Kana nĩ famĩlĩ yaku ũratũmĩra support, mbeca cia emergency, kũrĩha school fees ona kana expenses cia o mũthenya. Sendwave wallet ĩratũma cross border payments cituĩke hũthũ. Download Sendwave app ũmũthĩ na ũtũmĩre promo code Kameme. Angorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũhũthĩra Sendwave, ũgĩtũmĩra promo code Kameme nĩ ũraheo $5 iria ũrekĩrĩrwo wallet-inĩ yaku wa deposit $10. Ofa ĩno ĩgathira tarĩki 30 June. Sendwave wallet, money without borders. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ai, we ndereba, rũgamia ngari ĩno njĩtie ĩngĩ. Ĩi boss, kari kĩ kĩũru? Ta rũgamia ngari we. Ndũrona nĩ yakĩte itoana nĩ petrol station ũrahetũka. Kũu mbere ũkuona petrol station kuona nĩ ndĩracererwo nĩ mũcemanio. Horera, cool down customer. Niĩ ndihũthagĩra petrol, hũthagĩra gas. Nĩ ũndũ ũcio rũgendo rwaku rwĩ safe. Ũrauga atĩa we? Atĩ gas? Thikũ ici ũrĩa thogora wa maguta wambatĩrĩte, ndonire njenjie ngari yakwa ĩhũthagĩre gas onayo tondũ gas nĩ ĩrabacĩrĩra mũhuko mũno. He he, ũgĩcenjia ngari kana nĩyo yokire ũguo? Ndathire Autogas ngĩcenjia. Thaa ici ndingĩteta. Honokia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60% ya bei ya maguta ũgĩtũmĩra Autogas. Cenjia ngari yaku yambĩrĩrie gũtũmĩra Autogas ũmũthĩ. Cerera Autogas Githurai 44 kana Kabati barabara-inĩ ya Thika Road kana ũhũre thimũ 0800 720 995. Autogas, powered by Proto. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Ndũkanareke ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ũgirie ũrĩa ũngĩhota gwĩka wĩke. As NIBS nĩ tũgũkũririkania we mũrutwo atĩ don't focus on your limitations but on your unique strengths, which can transform decision making in life, turning potential obstacles into opportunities for growth and progress. Gũkũ NIBS ũrĩ na opportunity ya kwandĩka kĩroto gĩaku rĩngĩ kothi-inĩ ta catering and hotel management, computer sciences, journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, no tũhũrĩre thimũ 0 111 030 100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Kaende kaende solo. Rhythm. Bass. Amokera. Rĩrĩmbũka Overdrive o mũthenya wa Jumamothi ciĩhata thaa inya rũcinĩ. Cemania na Mr. P Paul the producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo live. Tũmerete marũa kuma tũnyai Nĩathũkire kũiguoyo na mũkaweni Kĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ Ũigue Amahone thengio ndeto iria twarĩirie gatũnyũĩ Itikanyuma kĩoko Rĩrĩmbũka Overdrive. Hii ni moto. Asante sana mitambo-inĩ kameme kayo ka mũingĩ. Welcome back. Nigetwo Mr. P. Na nigetwo Wangari wa Macharia. Na tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive. Aha. Eh, mbiru icio nĩ ciaingĩha. Nĩ ciaingĩha mũno. No nĩ njega. Ehe. Njuga ũngĩigua kwĩ mbiru gũkũ rĩ, ũmenye gatingĩhingwo. Kahingwo kũ gũkũ rore na kũ. Ah. Kahingwo. Aya, ndĩrenda twaranĩrie na mũthuri wĩ haha. Nake ndĩrona agĩra TV. O ndĩreciria nanga gũtũmwo atũmwo. Tũmenyere nake, tũmenye etagwo atĩa na nĩkĩ agĩra gwa Kameme. Mũmũrĩke kanono. Karibu sana, kuhĩrĩria microphone. Hii, na ndĩratheka. Hii, mũndũ nũ? Niĩ njĩtagwo Gerald. Gerald. Wa Mũragũri. Nĩ thakaga soko murwa. Ona ti gũthaka gũkũ nĩ kwĩgũrĩra. Kwĩgũrĩra. No niĩ nĩkĩo bahatikĩte. Oh. Mũthee nĩwe ũrabahatikire. Baba wanyu? Baba witũ. Etagwo atĩa? Etagwo Danson Mũragũri Mwangi. Nĩ njũĩ nĩ aragũthikĩrĩria. Nĩ athikĩrĩria kũrĩa Mũrang'a Nyakĩhai. Nĩwe ũrakĩndũmire. Ndũkĩgeithie andũ maigana ũna nĩgetha makĩmenye nĩ ma nĩ Danson wakĩgĩra. Reke ngeithie nyambĩrĩre nake Mr. Danson Mũragũri. Na mena mathĩ hau. Etagwo atĩa? Etagwo Lucy wa Ngarĩ. Na ngĩgeithia andũ othe aitũ. Hena my sister. Na acio makĩrĩ o haha Gavete etagwo Lilian Wambui. Na my wife. Nake aya haha o Gavete. Manjia kũhũra maigua ĩ Kameme. Asante sana. Nĩ ciarĩka ngeithi rĩu rĩ, ithuĩ Ngeithi nĩ ciarĩka. tũtigũkũiga mũno. Mũtambo nĩguo ũyũ wa Ngarĩ mũnengererie Danson Mũragũri. TV ĩ njara yũkĩte na your son gũkũ gwa Kameme. Twamũnengereria na nĩ smart TV by the way, na nĩ nene. Nĩ nene. Congratulations na ũgĩtigĩrĩra mũtambo nĩ wakinya. Ĩni na ũguthũkĩrie mũthee rorera World Cup hau. Ĩĩ, ona nĩguo anjĩrire anjĩra atĩrĩrĩ, wenda kuona mũbira wĩ mũnene. Nĩguo ndigũkĩmũtwarĩra agĩkene. Aya, Samido mũrĩ Kenya mwĩ andũ monere igana kũrĩa mwena wa Facebook. Thank you so much na ũkĩgeithie mũthee mũno. You're welcome. Asante. Na ndakiuga nĩ thengio gwĩ Kameme. Nĩguo. Tondũ rĩu rĩ, ona rĩu mũthee nĩ agũgĩkena. Ĩĩ, na nĩwetĩkie nĩ ũhoro wa ma. Nĩndetĩkia nĩ ũhoro wa ma rĩu ona niĩ rĩ, ndigũkĩingĩra o kuo. Changamka wĩgũrĩre indo nĩ nyingĩ. Ĩni. Thank you so much. Na indo ici ciothe tũracigũra wa Ngarĩ kũgerera star 292 hash. Ndakũrĩ ithaa rĩ nĩ ithaa rĩa gũbagia thoko, tũtigĩtie ndagĩka 30. Ingĩra thĩinĩ wa thoko na ihenya na ihenya, kũu kwĩna TV ta ĩyo twaneana, kwĩna thimũ, kwĩna shopping voucher, kwĩna school fees, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo itangi rĩa maĩ, kwĩna solar, indo nĩ nyingĩ. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Karanja David arĩ o gũkũ. Nĩ oke atũcokerere namba na Ngai arathime arĩa othe maruta wĩra mwega. Biũ biũ. Alex wa Jamii, God bless you. Kahũthũ wa Chapo, Joramu wa Gĩkomba, andũ acio othe a Engineer Tash. God bless you so much. Nĩ ĩno Sami. Hey, yeah. Nĩkĩ ũmũthĩ? No namba tu ndĩrenda ũcokere Karanja. Ndageithie mũthuri ũmwe tu. Ĩĩ, mũgeithie. Namba yakwa nĩ 0723 0723 58 58 66 66 72 72. Cokera rĩngĩ. 0723 0723 58 58 66 66 72 72. Na ngeithĩrio mũthuri twatwara nake kũndũ Nairobi, producer wakwa wĩtagwo Mwangi witũ. Nĩ ekũriganĩire. Nĩ pole mũno Mwangi witũ nĩ ũrĩa mũtwe ũgũcamũkĩte. Geithĩka mũno wĩ harĩa ũrĩ. Thengiũ mũno Karanja na Ngai akũrathime mũno. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩnuthia onake tuma nake gũkũ na bandi ĩno nona ũrĩa mekĩrĩte wa Ngarĩ. Me very smart. Mainaga handũ hothe. Niĩ ndĩ thayũ ũmũthĩ, ndirĩ na maũndũ maingĩ no ikai na mbu. Na ũhoro umaga mbaru-inĩ. Umaga mbaru tũkuaga ũhoro na mbaru. Tikuaga na kĩande. Nĩ gũkuo ũkuagwo na mbaru. Ĩni. Ngeithie maitũ wa Njirũ arĩ o harĩa arĩ. Mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Na ngeithie mũthuri ũgwĩtwo wa Dennis wa Best Option. Na mũndũ ũgwĩtwo Cuba na jeci yake. Na hau ha Cuba rĩ, njĩtĩkĩria he mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo tũmwĩtaga Coro wa thitima. Nĩ maratigirwo nĩ baba wao. Poleni, poleni. Mũthenya wa iyo. Ĩĩ. Na Coro wa thitima na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo D D arutaga na fresha. Ũcio ũrakuire rĩu nake no amwĩtire guka. Arĩ mũthuri o mũrata. Na tondũ akĩrĩ o itũra rĩ, rĩ itũra rĩtienjagwo iriku. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ thayũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 44 22 51. 0722 0722 44 22 51. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Marebe. Na niĩ reke ngeithie my wife etagwo Rose Thelma Wawĩra na ngeithie my mom etagwo Manjiri Wambui nĩkĩo wanjiarire. Njoke ngeithie my brother Thanyaga e harĩa Runyenjes. Ĩni. Na ngeithie Emilio Nyaga e harĩa Kamiti Corner. Asante. Thank you so much. Ngethe na ihenya. Ĩĩ niĩ ndigũkĩambĩrĩra maitũ Nyambura kũrĩa Kandara na njoke ngeithie nyina wa kairĩtu gakwa etagwo Wanja. Njoke ngeithie mũthuri ũgwĩtwo Steve Mũiyũro wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatanga, nĩ mũrata wa mũhecimiwa wĩtagwo Peter Kenneth. Nĩ matũthikagĩrĩria mũno, maranjĩrĩte ndoka ndĩmũgeithie. Njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo nyina wa maithe kũrĩa mũkawa wĩtagwo Marine Resort Naivasha. Njoke ndambũre boss yakwa ĩtagwo Mwaũra wa Capricorn. Ĩĩ. Kũrĩa tũkĩhũraga twĩna kĩnũthia wa Njirũ. Koguo mothe maima haha mũrathi Capricorn. Ĩĩ, na namba yakwa no ĩrĩa 0723 511 549. Asante mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi. Ĩĩ niĩ ũyũ haha. Rĩu rĩ nĩ mwageithio nĩ bandi ya Kariuki Kĩarutara Twageithĩka Maina mũno. na boys. Hwainĩ tũtikĩrĩ harĩa Muigai okorwo no mũhote gũka no mũke. Muigai in. Ĩĩ. Na rĩu he mũthuri ũrandũmĩte ngeithi hwaĩ wĩtagwo Muigai wa Utawala. Utawara. Njugire no nginya nginye ngeithi icio. Anjĩrire njikarĩte haha heho-inĩ ngwetereire ngũtũme he baũ. Ndageithĩka mũno Muigai. Rĩu ngĩgeithia anake akwa Kuria na Maingĩ na Gĩcure na arata akwa othe kiujumra. Asante. Thank you so much. Ĩyo nĩyo bandi ĩrĩa tuma nayo mũthenya wa mũthĩ na mũndũ ũgwĩtwo Swale mwana wa Ingo. Aha. Swale nĩ amba kũguthũka. Nĩ amba gũcomoka handũ. Mũndũ wa maũndũ maingĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩnũthia. Na by the way athuri aya metirwo wĩra. Biũ. Metirwo wĩra. Na mũigua nĩ mararuta wĩra mwega. Mũno. Ngĩona andũ maroka gwa Kameme rĩ. Nĩ andũ Na George wa thayũ aranjĩra ngũririkanie atĩrĩrĩ, kahũtĩro gaku karĩ o harĩa Wangigĩ. Anjĩra wethe o mũthenya, anjĩrĩte ngwĩre wethe mũthenya, arĩ o hau no araturĩra no araturĩra mbombo cia maĩ. Nĩ ngũka George. Thayũ. Nĩ ngũka nĩ ngũka nĩ ngũka mũthuri. Ĩni. Asante sana na ngũririkanie kũrĩa thĩinĩ wa soko murwa wa Ngarĩ. Star 292 hash. Indo nĩ nyingĩ. Tunafagia soko. Kufagia soko kufagia. Ndagĩka ciatigara o nini. Na ithaa rĩrĩ tũgĩbagia soko ndakwĩra waingĩre thĩinĩ wa thoko thaa ici wĩgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher. Wĩgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo school fees ĩtangĩria maĩ. Indo icio ciothe ithaa rĩrĩ nĩ gũbagia gũbagia. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kelvin ndĩrona nĩ egũrĩra shopping voucher onake. Wow. Amwe tũtirĩ tũraranĩria na Twaranĩrie na Kelvin. No twaranĩrie nake mwĩre mzae ebange mwena ũrĩa ũngĩ. Tũmwĩtĩre shopping voucher. Yes. Kĩranĩrie na Kelvin hena wĩna ndũmĩrĩri mwena ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Steven Mũcerũ arauga geithia Makagari na jeshi ya Mathioya Agĩkoe Njũmbĩ Karia-inĩ othe wasalimike sana na maikare Aya, mitambo-inĩ. Kelvin nĩoya. Kelvin. Kwerwo atĩa my brother? Njĩtagwo Paul producer ndakũhũrĩra kuma gwa Kameme twĩ haha na Wangari wa Macharia na mũndũ ũgwĩtwo Simon. Tondũ nĩ waingĩra harĩa thĩinĩ wa thoko nĩkĩo gwethaga thĩinĩ wa thoko? Shopping voucher. Shopping voucher ĩyo nĩyo tũragwĩtĩra congratulations. Ĩĩ nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ customer care nĩgetha mũgĩbangane. Aretĩkia. Ũretĩkia? Aya, anĩrĩria Kameme thaa ici kũrĩ hakuhĩ na redio. Aretĩkia. Ĩĩ. Wĩ hakuhĩ na redio? Aya, kĩgeithie andũ erĩ atatũ arĩa ũĩ maigua rĩtwa rĩaku nĩ megũkũhũrĩra. Aya, nongeithirie mũkũrũ Etagwo atĩa? Alice Wangũi. Alice Wangũi kana nyina wao? Tuge na wa Brian oĩkaine ũguo kũrĩa Lamu. O e Lamu. Mpeketoni. Ehe. Na cũcũ arĩ kũrĩa Nyĩrĩ na Ngeci. Ĩĩ. Kũrĩa Benji. Ehe. Na ũngĩ ngeithio gũkinyia hau. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ ũngĩ. Okay, haya, asante sana, congratulations. Haya. Nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ customer care nĩgetha mũgĩbangane. Ai, no ndiretĩkia. Ĩ, nĩ aya. Haya, shopping voucher nĩ yaku. Congratulations. Nĩ thengio. Haya, asante. Ũcio arĩtĩkia anengererio. Simon ihenya Ũcio mwena arĩtĩkia ũcio. ũka gũkũ. Na andũ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo Moneki wa Makirini e mĩtambo-inĩ mũno. D wa Citrus na Chris Mũhura wa kũrĩa Rũmenye onake mĩtambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩirie. Jose engineer wa kuma kũrĩa Naroko, John Magĩ wa Mũrera, Alex wa Jamii Pishori, Ngura wa Thĩka, Gĩkonyo wa thoko ya Kayole, Mwanĩki wa Dania ekũrĩa Nyathũna, Mwangi wa Gĩthabai, Njeri Karanja ekũrĩa Rũkũbi, Gĩtagia wa Gaciĩ onake e mĩtambo-inĩ mũno, wa Matha MC ekũrĩa Kanyanjara, Niko wa Ngasi wa Kanduma, Kũi wa kuma kũrĩa Mũrang'a, Njeri wa Nduka e harĩa Kanyanjara, Njoroge wa Mosmos Auto Spares akoragwo harĩa Gĩthũrai kĩa 44, Joperia wa Rironia mĩtambo-inĩ mũno, Njũgũna wa Karatie wa Ngigĩ na tũgeithĩrie wa Suzi wa Minji na Recho wa Karati, Joan Shi Kĩgwa, John Gĩkũyũ ekũrĩa Sabezi atũgeithĩrie Gatonyo wa taxi na wa Mũhũri wa Toro wa Sabezi onake mĩtambo-inĩ mũno, Gidi wa Nduka e harĩa Kanyanjara na Nyaga wa Donak Survey onake e mĩtambo-inĩ mũno, Wang'ati wa Wangũi ekũrĩa Wichita Kansas, Kĩng'ang'i wa Gĩtũ onake ageithĩke mũno arĩ o kũu USA, na Njeri wa Mũkimo ekũrĩa Coventry UK na angĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ. Asante sana. No agĩithio nĩ mũgũre wa ngara. Ndagĩthĩka mũno mũgũre. Na twendithĩrie brother yao kũhona kwa naihenya. Ui, nĩ mũrwaru. Ĩĩ nĩ mũrwaru. Brother ya mũndũ ũgwĩtwo mũgũre wa ngara na njambi wa ngara. Etagwo atĩa? Etagwo nĩ Kim. Ĩĩ. Kim. Tiga nĩ akũnyandĩkĩra. Ni ule wa Sagana? Pana. Oh. Nĩ ũngĩ. Okay. Kanda njega mũno. Nĩ ĩkũhona. Ona mũndũ ũgwĩtwo wa Jeff wa Blissful Bond 7 atũra twendithĩrie sister yake kũhona kwa naihenya. Ekũrĩa Kenyatta. Nĩkuo akomete. Na arĩa othe mataraigua wega tũkamendithĩria kũhona kwa naihenya. Mũndũ ũgwĩtwo Saimo okorwo wĩ chonjo ta mziki na kũrĩa gwa star 292 hash star 292 hash. Oh, yes. Kengwire kũu indo ithaa rĩrĩ irathiĩ gũthiĩ na tũtigĩtie ndagĩka nini, by the way ni kufagia soko kufagia. Ingĩra kũu na ithaa rĩrĩ wenda wega rĩ, thiĩ ũigĩrĩre harĩa ũkuona thimũ, thimũ ũigĩrĩre harĩa ũkuona TV, TV, ũigĩrĩre harĩa ũkuona shopping voucher na harĩa ũkuona kĩndũ gĩgwĩtwo school fees. Indo icio inya. Ithaa rĩrĩ icio nĩcio tũrabagia biũ na harĩa haitangi kidogo. Tushakutanua. Ithaa rĩrĩ wahota gũkorwo nĩ ũgũthiĩ na itangi ciringi 41,000, by the way. Changamka, star 292 hash. Oh yeah. Rũrũ rũgwĩtĩtio nĩ kũrĩa wa Texas Butchery harĩa Boroti. Geithania Boroti kũrĩa wa Texas Butchery. Ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ. No Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra. Ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Njerũ wa Ngosheni Butchery geithanĩria Sabezi ũgeithie Titus wa Gas na mũheshimiwa Njũgũna wa Mũcemi wa kuma kũrĩa Rĩmuru Central. Ũndehagĩra hiki nginya gwakwa nyũmba kanjĩra nyume ũrĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ ũndehagĩra rũme nginya gwakwa nyũmba kanjĩra nyume ũrĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ kera mũndũrũme ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte gwaku ndĩ house boy kera mũndũrũme ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte gwaku niĩ ndĩ shamba boy ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua njuge ritho riume rĩngĩ arĩ gani ona ndũrĩ thoni tondũ moka ũmeraga makinya nyũmba mũndũ eigua rĩ mũciĩ mandũ matũmage ta kana kanini ũnjĩterĩte heho nginya ngaremwo nĩ kwaria mandũ matũmage ta kana kanini ũnjĩkĩrĩte heho nginya ngaremwo nĩ kwaria na nĩ wageithio nĩ Dr. Hook wa Ngarĩ ndageithĩka mũno Dr. Hook star 292 hash mũndũ ũgwĩtwo Milka wa Boy ndĩrona nĩ egũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher na ciringi 37 iria kwĩ ithaa rĩrĩ nĩ gũbagia thoko onawe gũthũka kũu gwa soko mũrwa kũbagia soko kũbagia tondũ kwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona karĩ kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua icio thiretirĩ null and void hot air natisha nani hot air ũgũragĩrwo sausage haha nĩ producer tũthambutha na nyamũ ingĩ ihana cabaci ndaiguire mũkiuga ihana ta irugĩtwo na matumbĩ ndaiguire mũgĩciĩtanga ndũĩ mũkarĩa inyuki ndĩmwĩroreire mũthenya ũrĩa ngarathimwo ngĩe na tũhia ngatanukagĩra harĩa mũndorete ũgakĩrathimwo ũrĩ mũthuri we ti kwaga we ti kwaga nĩ gũthũkangia arũme tũrĩ hinya tondũ thĩna ũyũ wothe ti wa mũthenya ũmwe nĩ wa mĩaka mĩingĩ aciari akwa matiũĩ onaku matiũĩ ndaugire ngirĩrĩrie ũnderere twana twakwa Onesmus Kinyua nĩegũrĩra shopping voucher wow. ya 15,000 na ciringi 25 mũndũ ũgwĩtwo Joel Mũrĩmi onake nĩegũrĩra shopping voucher mũndũ ũgwĩtwo Dennis Maina nake nĩegũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo school fees ya 25,000 ndakwĩra ithaa rĩrĩ nĩ gũbagia thoko gũbagia harĩa ha TV cokai ho nĩ mateng'era ningĩ mwena wa shopping aha Johnny Mbũrũ nĩ agũrĩra thimũ wow ũcio nĩ amenya na nyarari ũmũthĩ ndiramenya nĩ atĩa ũmũthĩ nyarari ti nyingĩ star 292 hash igĩra thĩinĩ wa thoko soko murwa oro rĩu arũme tũrĩ hinya tondũ thĩna ũyũ wothe ti wa mũthenya ũmwe nĩ wa mĩaka mĩingĩ aciari akwa matiũĩ onaku matiũĩ ndaugire ngirĩrĩrie ũnderere twana twakwa na tondũ kwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatua kwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua mũndũ ũgwĩtwo David Ngatia onake ndĩrona nĩ egũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo TV iria kwĩra ithaa rĩrĩ ndakwĩra nĩ gũbagia thoko wona handũ hena TV na ũrahihinya star 292 hash wahihinya star 292 hash ũrareherwo indo iria ci thĩinĩ wa thoko thiĩ hau ũcagũre either TV shopping voucher school fees kana kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ smart TV Smart TV ĩni ithaa rĩrĩ gũbagia icio tũratigĩrĩra nĩ twacinina ndagĩka nĩ 13 nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Washington agĩũka moke na ingĩ ahingũre thoko ĩni Purity wa Itherero onake nĩegũrĩra shopping voucher ici irarekererio ũmũthĩ kũrekererio Amenye ici ciothe no cikwamũkĩre kana no cigũkinyĩre ciĩ mbia, by the way. Mũndũ ũgwĩtwo Solomon Kong'o onake ndĩrona nĩ egũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ, smartphone. Fagia soko, fagia soko. Congratulations, Kongo. Star 292 hash. Ikaraga ũkĩmenyaga ciana cio nĩ ciakwa, iure kana rĩare, ciana icio nĩ ciakwa, gũtirĩ ũndũ ũngĩũka, cietwo cia Baũrũ, cietwo cia Gatonye kana cia Gathaiya. Icio nĩ ciakwa. Wĩragwo nyina wa mwana nowe ũĩ kĩ. Nowe ũĩ ithe. Bas. Ikaraga ũkĩmenyaga ciana icio nĩ ciakwa, iure kana rĩare, ciana icio nĩ ciakwa, gũtirĩ ũndũ ũngĩũka, cietwo cia Baũrũ, cietwo cia Gatonye kana cia Gathaiya. Rĩu ndarora itũmũ nĩ nyona nĩ tũra Wĩna ma? Matũ nĩ ta makwa. Aigua Wangari nĩ akwĩra atĩ nyina nowe ũmenyaga ithe wa mwana. Na sio siri. Aithuru. Aya angĩ nĩ kũhĩngĩcwo tũhĩngĩcagwo. Responsibility. Kwanja andũ arĩa Nĩ tũkĩrĩaga na nĩ niĩ ndĩragĩtũthomithia. Kwanja andũ arĩa mokaga kũrĩa njahĩ rĩ, makoragwo magwetereire magakwĩra gaka nĩwe biũ ndũngĩkana. Ka mbere ũkerwo ũguo. Tũkĩtie mũtugo kwanja gaka rĩ. Ga kerĩ ũkerwo ũguo. Nginya tũmĩromo nĩ cũe. Ĩĩ, wĩragwo gakũhana, ka mbere nĩ gakũhana, ga kerĩ ũkerwo o ũguo. No we watũrora twĩrĩ rĩ, tũtihanaine. We ũkarigwo kohana atĩa. Kaĩrĩ na thutha igĩrĩ. No hĩ, ũrĩa toka ũmwe akĩnyonete ũtukũ. Nake ũngĩ akĩnyona mũthenya. Nĩ kĩ Sami? Arũme tũrĩ hinya tondũ thĩna ũyũ wothe ti wa mũthenya ũmwe, nĩ wa mĩaka mĩingĩ. Aciari akwa matiũĩ, ona ku matiũĩ, ndaugire ngirĩrĩrie ũnderere twana twakwa. Haya, Kamau wa gavana, geithania Kanyanjarai. Nauga Sunday nĩ rũciũ tũcemanie harĩa Caribbean. Harĩa Naivas ya ĩka ithano, Caribbean nĩho tũrĩ na rwĩmbo rũnene rũciũ. Thank you, Mr. Kamau. Star 292 hash. Mothe Sami nĩ mũrĩhe wega. Arabu arĩhirwo mbere. Ũthe kũrĩhĩtwo mbere. Star 292 hash. Ndakwĩra ndagĩka itigarĩte 10 ũkorwo tũkorwo tũgĩbagia thoko. Rĩu nyingĩ ndĩrona nyingĩ macokire harĩa ha shopping voucher. Shopping voucher. Kũrĩa gwa TV nĩ meherera. Harĩa he kĩndũ gĩgwĩtwo school fees bado. Harĩa ha thimũ cia ingĩ. No mũndũ ũgwĩtwo Peter Macharia wa maingĩ ndĩrona nĩ egũrĩra thimũ. Na ciringi 36. Fagia soko. Star 292 hash. George Mwaneki nĩ egũrĩra shopping voucher na mũigana wa ciringi 15,000. Mũndũ ũgwĩtwo Bridget Wairimu. Yes. Onake ndĩrona nĩ egũrĩra thimũ na ciringi 27. Star 292 hash. Ndagĩka itigarĩte 9. Changamka. Gĩciko ndono rĩngĩ ngũririkanie ndarie irĩko citũ, ndono rĩngĩ ngũririkanie ndarie irĩko citũ, nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari, ngona ta itakono ngĩtawe ndarie ĩndĩ ti ũhoro, ngona ta itakono ngĩtawe ndarie ĩndĩ ti ũhoro. Ora Mase Flint ngeithĩria mũheshimiwa mũtarajiwa James wa Njohi wa kũrĩa Kabete, no mwĩre akinyĩre o hau arutĩte wĩra mwega biũ. Mheshimiwa wa Njohi, hongera. Gĩciko na gĩthomo nĩ wakĩrĩkirie ndarie nokĩona wĩra, na gĩthomo nĩ wakĩrĩkirie ndarie nokĩona wĩra, nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari, Ngona taita kono getawe Ndariye ende ti ũhoro Ngona taita kono getawe Ndariye ende ti ũhoro Ora Star 292 hash nä gå bagia thoko gå bagia gå bagia gå bagia ndåingä thä inä wa thoko ro rä u ndagä nä må gwanja ndigaru Dakika ni 7. Na ndagä icio må gwanja no kå ciringi mbeca nyingä we no å ndå wa kå ingä ra kå rä a gwa star 292 hash ndakå nä gå bagia thoko ithuä tå kiumä ra rä tå tige twaneana Tũtige twa kũbanga. Gathukia gä å ka rä oke na indo ingä Nĩguo. Mwacheche star 292 hash ingĩra hau ndakũrĩa ithaa rĩrĩ wona kĩndũ gĩgwĩtwo TV smartphone yes wona kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher na kĩndũ gĩgwĩtwo school fees gũthũka hau tarĩu harĩa ha school fees bado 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 Bado. tũrabikie rĩothe gũthũka hau amenye icio nĩ ngiri 25 Nĩguo. Na ngwĩrire wathiĩ gwa star 292 hash Yes. wegũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo school fees ndĩroka yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa thukuru Ĩroka ĩ mbeca. Ciroka ciĩ mbia star 292 hash twende kazi Eciko ndakuonaga ngaita maithori ndarora ũthaka waku ĩkarĩ ndakuonaga ngaita maithori ndarora ũthaka waku Ĩhĩ. Rĩu nĩ Paũlũ wonaga niĩ rĩu ndiwonaga kairĩtu karĩa ĩkarĩ wahutagia ngethithimũkwo wekarĩ ndirĩ thithi wahutagia ngethithimũkwo niĩ Gacenjia hau. makagarĩ mwĩra cio wewe Ebu atoe hiyo jina karĩ. Nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ngona taita kono getawe wangarĩ ĩtĩti ũhoro ora rĩu hĩndĩ ĩyo yarĩ past past ndĩraria ũhoro wa past tense nĩ kwarĩ past tense kwanja ĩyo nĩ past participle Ona past. Atauga past. Aiga past participle. Mzae. Ti past participle. Nĩyo yarĩ thutha rĩu wa participle. Star 292 hash. Ndakuona ndonaga ta ndona mũraika wangarĩ ngetĩkia ndonaga ta ndona mũraika gĩtũmi ndionete tawe nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ngona ta itakono ngĩtawe wangarĩ nĩgetie ũhoro Waigua marebe makĩenũka ndũkae kũmaka nĩ rwĩmbo sasa ũyũ nĩ mũgithi wa kameme kayũ ka mũingĩ kaende kaende solo rhythm bass amũkĩra rĩrĩ mboka overdrive o mũthenya wa jumamothi cihata thaa inya rũcinĩ cemania na Mr. P Paul the producer na Wangari wa Macharia kairĩtu karia magĩkũrehera rwĩmbo Tũmerete marũa kuma tũnyai Nĩathũkire kũiguayo na mũkaweni Kĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ ũigue Rere Mboka Overdrive. Hii ni moto. Ni moto sana. Tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Macharia. Kairetu karia. Yeah. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Prince Saimo enda ũtũhe mũtaratara wa wikendi ũmũthĩ nĩ kũrĩa Rũmenye, na mũndũ ũgwĩtwo Chris wa Rũmenye ageithĩke mũno nĩ wa Citrus, mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki wa Makirini. Ĩĩ, Mwaniki Mwaniki wa Mwaniki wa Makirini na Ngũgĩ Chairman, na Mwaniki nĩ abangaga Ngũgĩ wĩra. Chairman. Mwaniki nĩ abangaga wĩra. Mwaniki wa Makirini. Mwaniki ndatũhũtagia. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ abangaga wĩra, no rĩu rĩmwe rĩ nginya ndimenyaga namba yake, ũmenye rĩu rĩtwa rĩũkaga, no nĩ ngatho Mwaniki. Aha, Anderson wawerwo nake, Anderson nake akoragwo Wa kũu wa Boti. Boti. Anderson wa Boti onake Ngai amũrathime na mafansi acio angĩ othe mokaga kũu nĩgetha ndĩmakenie. Na njĩre mũthikĩrĩria itigarĩtie ndagĩka 2 gũthũka thĩinĩ wa thoko oro rĩu. Ndagĩka icio 2 wa ngarĩ no citũme ũkorwo wĩna kĩndũ mũhuko. Ma. Thiĩ harĩa wĩigĩrĩre TV, wĩigĩrĩre thimũ, wĩigĩrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher kana school fees. Na ndakwĩra harĩa ha school fees andũ ti aingĩ, tondũ rĩu nĩ ti mũndũ wothe ũrabatara school fees. No rĩu ũrariganĩrwo school fees ĩno ndĩũkaga yandĩkĩtwo rĩtwa Rĩa rĩa thukuru, ĩroka ciĩ mbeca ciringi ngiri 25. Oh, yes. Wĩbange. Aya, Ũkarĩhe Simon. cukuru kũrĩa ũkwenda. Ĩni. Wakorwo ndũkĩrĩ na mwana cukuru rĩ, ũkĩrĩhĩre. Ĩni. Ĩni. Kana tũcemanie kũrĩa Rũmenye. Rĩu niĩ ndauma haha rĩ, by the way rĩ, no ũke kũrĩa Rũmenye. Ũkerĩhĩre thukuru ya rwĩmbo. Ũkerĩhĩre cukuru wa Ya rwĩmbo mwago. kũu. Na twambe tũcithathaũre hanini, tũgũthe tũnini mateke nĩ ũndũ wa gũtũrathima. 25 ti nini. Ĩĩ, nĩ tũtingĩkĩhũra mateke ciothe. Ĩni. 5 nĩ citũ. Nĩguo. Twendi agĩke tũmaũndũ tũngĩ nacio. Ĩni. Rĩu niĩ ndauma haha ndathiĩ harĩa The New Rũmenye. The New Rũmenye ĩkoragwo harĩa wahĩtũka Ndende rũgĩthiĩ Rwaka nĩ exit ya mbere, na ũkiuma Rwaka na exit ya mbere hau ũgũkora toto makinya 50 hau mbere. Kũu nĩkuo ngũthithagia rwĩmbo every Saturday. Saturday ciothe ngoragwo kũu The New Rũmenye. Naguo Sunday nĩ mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ ngoragwo harĩa Caribbean Relax Lounge. Caribbean Relax Lounge ĩkoragwo ĩka 5 ũgĩthiĩ Limuru. Hau hakirwo Naivas. Naivas iyo ĩ hau iriganĩtie gate na Naivas, ti mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara, o hau Naivas. Andũ a kuma na Limuru ũgũikũrũka ũgerere rungu ha Gĩcini kana Kĩamba, ũcoke ta ũracoka na Limuru, nĩ ũgũkora hau Naivas. Nĩho ngũthithagia rwĩmbo every Sunday, Caribbean Relax Lounge. Na nĩ ndĩretwo mũno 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 kũrĩa Tigoni. Friday nĩ ĩngĩ nĩ ngwambĩrĩria kũgũtha rwĩmbo harĩa Tigoni, The Light Tigoni nĩkuo Friday ngakorwo nĩ manjĩtĩtie mũno mũno mũno, andũ a Limuru, andũ a Kĩmende, ana kũu kuothe a Banana othe. Friday nĩ weroka tũkaharũka hau The Light Tigoni. Ĩĩ, Friday. Asante. Naguo rũciũ ndakĩkwĩra nĩ harĩa Caribbean Relax Lounge ĩka 5 kũrigania na Naivas. Ũmũthĩ tũgĩcemania harĩa The New Rũmenye Gacarage. Kabisa. Asante sana. Namba ya thimũ na Na ihenya. mũndũ ũngĩkorwo ena ũthoni kana ena igongona rĩothe tũngĩthiĩ, ũhiki, evening party, nĩ ngoragwo na namba ya thimũ nĩ 0722 669 168, 0722 669 168. Kabisa. Karibuni Mũndũ ũgwĩtwo sana. Sami wa Ndarama na ihenya. Thank you Paul. Wa mbere nĩ ngwenda kũgeithia mami arĩ kũrĩa Kĩahiti, wa kerĩ nĩ mũtumia wakwa na twana twakwa, na wa gatatũ reke ngeithie mwanake wa Kidri Studio wĩtagwo Alex. Last Saturday arekondire agĩthikĩrĩria na akĩndũmĩra. Ũguo nĩ ngwenda kũmũgeithia o harĩa arĩ Alex. Na hamwe na ũguo nĩ ngwenda kuga niĩ wĩra wa sound na kwendia thimũ, ũngĩenda maũndũ macio no ũnjarĩrie. Ũngĩbatara sound ya gũthiĩ handũ hothe kana ũngĩenda kũhũrĩrwo ndarama, no ũnĩ search kũrĩa YouTube, ndĩtaga Njoro Sam. Ũngĩenda kũnĩ support YouTube, ndĩtaga Sami wa Ndarama. Ũngĩenda kũnjetha kũrĩa TikTok, ndĩtaga Sami wa Ndarama. Asante. Yes. Na nĩwageithio mũno nĩ mũgũra wa ngara. Na nĩ ageithĩke mũno mũgũre hamwe na sister yake Terry. Ĩĩ. Ĩ mũno. Ĩĩ, na brother yao tũmwendithĩrie Na kona brother kona yao etagwo Njũgũna. tũmwendithĩrie Njũgũna, yeah. Ĩĩ, Njũgũna. Kimu nĩ mwana wa Nĩ mũgũre. Kim, ĩĩ. Kim nĩ mwana wa Kim rĩrĩa kuma kũrĩ gukawe sawa. So thank you. Na tũgeithirie andũ arĩa othe me hau, Gabino, Diki Ronaldo, mũndũ ũgwĩtwo Faite. Nĩ aingĩ mũno. Nginya ũrĩa Fita. Ndũkĩra Tũgĩa ndũre nake na rĩrĩ, gũkũ, producer, ndũkĩra ndũre mũirũ rĩ, ũyũ mũthuri wa Monica nena gateni gaitũ agĩtũrehere. Oh, mũirũ rĩ. Ĩni. We mũrandũre arĩ we. Mũirũ rĩ. Ũtũrehere gateni gaitũ. Mzai watu Kana nĩ ũhoro. Kana ũtũtũmanĩre. Eh? Atũrehere gateni gaitũ. Na nĩ wageithio mũno Sami nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatetua Ndwati. Ndaroĩ atĩ wĩ wa kwao. Mũthĩ atĩ Na nĩguo mwenja amenye. maĩ akĩgeithĩke mũno. Ĩĩ, ageithĩke sana. Mwenja maĩ. Ai. Auntie, form ni gani? Form leo ni anko. Form leo ni anko. Tunaenda Mukurweini. Tũrathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũkũrũ-inĩ. Ĩĩ. Njũĩ nĩ tũkũmakorerera mũndũ ũgwĩtwo Karis wa Vista. Nĩ tũkĩte. Ti hĩndĩ ti hĩndĩ rĩu. Alafu tupatane Monday Kameme TV twina DJ Kariz. Na tũkamendithĩria wega. Congratulations. Oh, yes. On your dowry ceremony. Na arĩa othe mara wale ambao wanafunga pingu za maisha leo. Tuwatakia kila la heri. Singesema tu wanaoana. Hapana, ni Pingu tena. Inakuwa hicho ni Kiswahili sanifu kakangu. Aya, na team Rĩrĩmbũka makĩririkane by the way. Twĩna gĩathĩ. Murang'a. Yes, wafanye ile kitu tupatane huko. Ĩni. Mũndũ ũgwĩtwo Wakasungura. Wamwona haha mũrango-inĩ. Okay, makũnengererie rwĩmbo na ndereti mwaki mwaki. Tindia wega, Ngai akũrathime na ũgĩe na Saturday njega. Bye bye. God bless you.